Gucia njũng'wa tũterete ongerera tawa maguta Ndeto TV ru kera. As riu guku ceceni hakuhi nawe thaa 4 ya utuku itukitie ndeka 37 ni gikeno kingi tugikunyita ugeni thiini wa tabarira ya kera ya muthenya mwega wa aramithi riria tukoragwo tukiariria maundu mahutainie na megimaine na ugima mwega wa mwiri niguo gutigire ati ntwagomania macio tugakinyita ugeni ndagitari niguo akorwo agitucokeria ciuria nyingi iria tukoragwo nacio mahinda o hakuhi mari mothe na ndu agitumi kiu ndagitari Kinothia wa Njenga wa kuma kuria gwetagwo St Peter and Ann Medical Center ni ukita guku mitambo-ini na towe wika umuthi tukimaturanira na ndagitari witagwo Chris Wambui o eri magitanya gututeithiriria gutaukirwo ni maundu maingi maria mahutainie na ugima wa mwiri na maria matuigi na njira yemwe kwa mwe hatu 2989 Hainoro KE hajuguna irimu official na gatagate ga kuria ugutwandikira ndumiriri ciaku ciina ciuria ciaku ithio twaciona tucikie ritho tucoke tuguteithiririe gutaukirwo turi na ataramu aria mari thiini wa studio mundu gwitwo Njamba ya wira umuthi ni akorirwo akioya karutha o kanyinyi ni undu wa itumi citangithemekire nigetha mbe atungatire bururi uyu na gikiro kingi ni undu wa gitumi kiu. Karibu sana niguo tukere twi hamwe ndagitari Kinothia wa Njenga ndigagikugeithia ni ndageithika muno mundu wa irimu kwero ate ni ndire na urui wa mbere ona ni gikeno kingi ni tondu wa gwitikira kuingira mucii uriku uyu gwitikira kuingira mucii ni tondu nake muthikiriria ri muthenya wa ndagitari augaga ndauringaga itheru hari Njambengi hari Njambengi itagwo Kanayo Kanayo ri ajiraga atiriri mimi kitu mnanikasirisha nayo ndio ni Kanayo kitu mnanikasirisha nayo siku ya daktari mkitaja Odinga leu ndakiendete kwario undu ungi jawa ugima wa mwiri thiku cia ndagitari na ituramwira atiriri ndui kundu guku ona tiga no gwitua ri ri tukoragwo tukimenya atiriri gutire gitumi kingi gyo tungata neguo otiga muthikiriria niguona riu uria we oiga gutikiri kindu mundu undu
ungituma twike atia tucenjie nema riu karibu sana ndukire ho ni ndiri ho asanti sana geithia muthikiriria wothe hari angikorwo atuthikiriirie again njokie ngatho ni gutwita ringi twariria andu aitu na muthikiriria especially the silent listeners ya makao matuthikiriirie ginya mathaa maria maitu ma washikandao na ni ona utoroka ne njui ni mageria kuhura nitucokagia ngatho muno na ngigucokeria ngatho na njamba ya wira ni gutitwitaga niguo riu ri ni twakena ni gukuona yes na kuria gwitagwo St Peter and Anne kuhana atia St Peter and Anne Medical Center rwaka tuti na uru turi okuno turatungatira andu na ni tuonaga andu especially magitwira ringi magioka magatwaire makiona ni gucokia ngatho ni wira mwega muraruta na reke ngwire gutire kindu kiega ona ndikiwe kuhujia mono no ni njui mburi iria imwe yorite ri ni amukirirwo gukira iria ingi riacokire riu nyorete murwaru umwe agioka akiuga ni uria ndiraiguire mwauga ri ni njokagia ngatho ngamenya then ni turahutirie mundu there is one life change riu ri karibu sana asanti mundu gwitwa Daktari Chris Omboi how do you do I'm good uri oho ni ndiri oho makiria na ngagicokeria ngai ngatho ndu wa gutuhe ngima mwega wa mwiri niguo na atwiraga tuimenyerere tondu tungia kumenyerera ri tugucamania na madagitari na madagitari ri no mari gwitia biru uguo ndu uri wa bata ni kuga we safeguard our health tondu ucio ni ndu uri wa bata muno by safeguard our health ri uramaanisha tuimenyerere kumana na mirimu taru umuthi mana murwaru ndamwira ati sometimes tutikwiraga utige njohi tunywe acha tutikwira utige kuria nyama turie acha tukwira tondu nitwona no igutware hatikaini na ni njugaga atiriri na ni consultate andu ingi na rimwe ni thiaga uguo ngamoria atiriri we haha kinyiria atia makauga ndagitari mahitia ni makwa tondu no ndakanitio rimwe ndimeraga atiriri sometimes is not healthy ati we no eri tondu ndukagucie thigara riria wage mathina ma ini na mahuriri ndio nduragucia no ni urahurira ndagitari nginya utuku kama ndu ahota kuhuhia na ndio ndureka atia nduragucia yuge atigite ndungihuragira ndagitari utuku uguo tutikwiraga utige niguo tuteithie tukwiraga utige niguo witeithie no teithie na family yaku kuria health link ithu turiega no twathi na mbere na gurigita andu niguo na tugagicokeria ngatho tondu riria urigitite mundu na akahona giko gikeno kinene muno tondu guti kindu kingi murwaru athia kugira thibitari tigo kuhona na ke ndagitari okira rucini agirwo kuhoyaga ngai muno na akamwira andu aria ngunyita mwaka uyu kana muthenya wa muthi baba witikire mahone tondu mangia kuhona matinge gutrust ta ndagitari that is the worst story thing tondu ati ungirigita andu mage kuhona ni megwikira taru kuri atiriri thaici ungiuka gwakwa age kuhona ri ugithi ku ndagitari ucio nguri mwira gatia ndathite he ndagitari uria witagwo Kirithi na uria ndoneire kundu kou exactly ndagitari ndihotaga kuga exactly uguo ni tugaga ati despite ni wega ona ithu tugakona ugiririki na he challenge ingi ngienda kukirora kamwire tukigite nderetini umuthi challenge ya arwaru kuriganirwo mathi thibitari guthondeko magathie thoko guthogora ndawa kaundu kau ni kandakaragia muno tondu wina ndagitari nyinyi ngira mundu ugithi thibitari ukahoyagia ndagitari waku ndakoe muharu ndakoe mukoroku tondu andu acio no magi kunyarira thibitari ni horo munene riu karibu sana mundu gwitwa Daktari Chris Omboi na ni atiriri niguo tuhote kwamba ndereti ya hwaini uyu Daktari Kinuthia ndina njamba imwe itagwo acio ndigo kwira uria itagwo aya sawa tondu itumi cio gitiri iranjirire atiriri o uguo ri andu makao makiaria casually ati niki gitumaga mundu atigite njohi ta thiko ithatu ri thiru ri erigite kunywa njohi ta thiko ithatu thiru no nginyagia to muthiri umuthi ni aramithi tugeria muico anyite muthenya wa Sunday kana Monday nginya muthi uyu ri athuguma ri kukagia mutarariko munene
wa mathugumo araugaga atiriri ta njuririe ndagitari atiriri icio nĩ kuga wĩna UTI nĩ kuga njohi nĩ regeire kana nĩ kuga atia gwĩkĩte ũguo mwĩrĩ gũtirĩ kĩndũ wendete ta njohi ũkĩnyua. Actually absorption ya njohi yanjagia kanua na by the time upon njohi kuingira kanua absorption ni yabagia immediately tondu ni starch na ni carbohydrates na kanua ka mundu ni kari enzyme twitaga amylase na amylase wira wake ni ku break down carbohydrates na kio njohi kwanjia kuhurirwo hau igikinya the stomach kana gatathari igitiga hau by 80% ya njohi yo ni kwagwo absorbetwo na angikorwo he windugi gwikaga either ni ndawa kuhetwo ni ndigitari ni irio njega ukurite iniria ba guthengia wira ucio gutiga wira ucio ya bediru na njohi so njohi wona yanja ku absorb ni rira ka very quick riri ni mwiri ni ugukinya handu uri ara isaya ni kinyire toxic level tondu na no toxic hari nerves na kila kitu so mwiri ni ugeragia riu kurora na kuruta na wathwa kuruta mwiri ku excrete njohi eno ri ni u excrete through kuhuhia na kio gwa ringi ni ukuga mundu akahi ucio aranunga njohi akihumuka areka uguo ri tondu mwiri ni urageria gute njohi inene we guthigina na kionaga thiginaga njohi na nikiona ongeri kuruta Mombatha no utidio kinywa njohi na ndurario tondu igikinya mwiri ni irathiginwo uramithigino rio the same njohi unginywira kuku gwitu ri muru ri kwina heho ri ikaraga mwiri gutiri njira nyingi cia gwika atia ni kurumia igego kurumia igego then the other way ni mathugumo njohi ni diuretics by itself ugo ni kuga njohi iwana wamenyua ri igucagia mayu gathuguma maria makuma namo mwiri actually is one of the effect ya gutuma rucio ni ugie na kindu gitagwo withdraw hangover ni gukorwo ni dehydrated ni ugucite ni urutite mai na the other thing ni kioro ni umemiaga mwiri urageria mwiri urageria kuruta inene mundu athie aharwo handu hakamenyeka mundu yo harirwo haha so kiria gituma ri ni kuringana na amount na significant ya njohi iria anyuite now nikio tuma wone mundu ringi aranyua ndarario uria ungi aranyua kaigua nginya rucini hangover nange no mathie thiko 2-3 thini waini ni hari kindu gitagwo alcohol dehydrogenase enzyme wira wayo iasainitwo ni ku break down njohi iria turanyua niguo thenge mwiri-ini mundu muiru ni ari nyingi muno na especially mutumia enuthu ya muthuri na nikio iguaga the recommended dose ya njohi ya mutumia akinywa muthuri akinywa chupa igire mutumia agirwo kunywa chupa imwe tondu ini riake ritire na capability ya kota ku break so nda urona thiko 2-3 makinunga njohi ri is just the slowness ya mwiri wao ku break njohi eno tondu giathire akinywa na guku iria 70% kana absolute riu agikame break down ni ethire nikio raigwe kienja kununga no iranunga na kuhuhia tigani harare ogamagego na maundu maria mangiri ni ukuigua kinunga ringi njohi no over time mwiri ni ukumithengia atiriri ndagitari Chris tatwiri atiriri he mundu uraugaga atiriri ati kunywa njohi ri no ta kuria ngano ucio nundu wa mbere aracoka ararikarikira aroiga atiriri na nikio riri tondu ni tondu njohi angegethagwo ngano-ini he kaundu araheana ngiri uguo na ni ndireyuria atiriri nginya njohi ici nduru cirio kategori-ini ya ngano kana ngano ikinyite ha ni kuri actually ni kuri spirit ni kuri beer na ni kuri second generation odoabe ni kwamba ku understand the more you take the light alcohol the more it contain a lot of starch kana nogwe ina starch dagitali na gikutu kimitake ndiri rito ria starch ni gikoro tondu icio ni marito maria mokire already gikugi kiambe but starch wega ni kwira rito ni riri ni indo ta iria mugiko ni irio ciria mugiko aria kana iria tugacia white ona iria ciragia ni njega tare waru kindu gigwitwo ngano yo kindu gigwitwo micere kindu gigwitwo githeri icio ciothe ni starch na ti njega ni njuru muno
mono ti njega. First of all ndũngĩkua nĩ kwaga starch. Acha. Let's put that point. Ti necessity. Na gũtirĩ medical recommendation ya starch. No rĩu to starch ĩ cukari na nĩ addictive rĩ, wonaga andũ maracarĩrĩria starch. No addiction ya cukari nĩ ta cocaine. Tabo tige njũria atĩrĩrĩ, addiction ya starch rĩ, nikio mundu amicaga ngima. Waigua mundu aramisi ngima, mundu arenda micere, mundu arathi gucaria cabaci ukoraga nginya okiriria tigoni. Ndio wa addiction ya cukari ucio. Gordon ri riu nyambe ndikimuhe uhoro munyinyi ri. Gordon ni oimaga haha kwi nduma akagera kundu angihurwo ngeta akimatha cabaci. Kaundu kau ndi ndahota kumenya niki, no ni weka wega ni gukigweta ni akikire addicted ni starch. Starch o cabaci kwanja ni cabaci ri kire ka party ya junk. Cabaci forwaga under junk food. So ni ante ni kuga hiana ni rwakia mwaki na fetoro. Ũngĩrĩa cabaci nĩ ta gwakia mwaki na betũrũ. Thrush ĩho ya cukari ũkaga ĩgacoka ũngĩmũria ahũtaga ũrĩo after 2 hours araceria kũrĩa tondũ nĩ junk food ĩrakũhe that quick sugar ĩgacoka ĩkakatia nĩ addiction. Okay, ũragia atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Chris, ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngano rĩ, mũhaka wa ngano na njohi ũkoragwo habiũ tondũ imwe ndiũĩ kana no kĩrĩa no ngano. One, tobe to understand atiriri hindi yothe uranyua nikio gwi category ya spirit and that second generation na beer. Ungirora kindu kiria githondekaga beer ri kiambagia na enzymes niguo gihote ku break down ki kiria starch iria. Uguo ni kuga atiriri gutire hindi beer ĩrĩa ũnyuaga ĩngĩkorwo breakĩte 100% ya yeast nĩguo koe zero. Nĩkĩ nĩ kuga atĩ njohi gũthi flat. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe ũnyuaga beer nĩ akoragwo na chances ya kuongerera yeast mwĩrĩ-inĩ wake na agakorwo na chances cia kuongerera digestion system yake ĩkahota gũthia wega gũkĩra mũndũ ũranyua mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩte starch agacoka akanyua beer. Niki tondu beer niko contained still yeast nini tondu ndungi break it down ndungi ferment to other level ikorwo zero yeast. Ugo no igukora contained. Ugo ni kuga atiriri digestion ri iguka to a peak wacoka wakeria hau ri ugeka atia ugakora nyambia kurehe thina na ore ndagitari ugatiriri tondu starch ni breakagwo na ihenya muno kuma kanuari. Uguo noguo mundu uria urite unyuite njohi agacoka akareio hota na ihenya tondu starch ni nyingi system-ini yake na akahota kumibreak na ihenya. No riu kiuria kiuma atiriri starch na ngano cirokanira ha. Ungikora riria ngano ni undu wa gluten ri egotuma kiria system ya mwiri ikorwo ikorwo ikirehe thina wa digestion kana ki absorb mai maingi mwiri-ini. Nayo njohi ri ni ra break na ihenya uguo ni rate mai maingi na uguo kagia thina wa constipation na nikio koraga andu aingira manyua njohi ni makona constipation. Despite constipation ka kumiro ni kiorori ni makona kindu gitagwo erosion of the mucosal membrane. Kimira kiria no ndo wa chloride acid guko igithondekwo ri no menya hati handu mari ya protein tondu the pancreas chloride acid digest a protein. Uguo ni kuga atiriri digestion system yao ri ni makoma ki load muno starch gukira protein. Uguo ni kuga atiriri pancreas yao ri ni athondeka juice nyingi ire contained chloride acid. Na chloride acid ire nyingi ri ire thondeketwo ri ni rahota kuerot kana ni rabia gucina kimira kiria githondeke kiria gi prevent ruthingo rwaku rwa stomach wall. Na riu hau niho
challenge riu ya njohi ukagira ati kimira kiria ri kiambia kwerutwo ri wambagia ku expose the stomach walls tissue cells thiini wa mwiri waku na riu hau niho mundu ukigwa ni ambia guki complain akiuga atiri nie ndio niki ingenywa mai mahiu kana ndie kindu kihehu kana kindu kihiu ni njiguaga nda kwambia kuraraka tondu exposure ya tissue cells ciake cianda ni ciakate ni ciako open up from the prevention ya the mucosal membrane ugo ni kuga ati the same ihapanaga haya nayo njohi ndururi nikikaga ni undu wa concentration kana ni undu wa gukorwo nduru muno na ndunahota ku dilute the mucosal membrane ni ikoragwo ikierot yerotire kimira kiria kiauma ri giko gikirehe challenge yeah. Okay, ni horo munene ndaigua hau twatwara no waturikarikeria wegega na atiriri ndagitari Kinuthia hena handu ndaigua waiga atiriri ati mwiriri ni uthiaga ukamenya atiriri mwiri ni uthiaga ukamenya atiriri riu njohi ino ri ni aiteka gukinya toxic level kai kwi handu njohi ikoragwo i favorable kuri mwiri at some point thafari-ini ya kunywa njohi twambe tucokerere na ni kiuria kiega miaka milioni 8 mithiru tucoke na ni kuraya muthuri ndio muru wa mundu ri muru wa mundu wega tucoke the 8 million years ago 8 million years ago ri ithuothe onongirora history ri twari hunters and gatherers na hunters and gatherers ni kuga tutio kuiga indo thito makumbe maria mari macucu na maria fridge cio rona ri they were not there twahiana muruthi twathia tukoraga twari aguemi woraga ukaria igathira iria ciakoria ugathu ugatigira hiti na indo icio ingi irie about 8 million years ago ri farming ni yajirie na gugituika ni kwina production no twanjie kuiga na andu aingi muno hindi yo ni makuire but through evolution mwiri witu niguo wajirie kugia inire kiaja kuhota kudiru na njohi na they know urona wa njohi is a problem 8 million years ago tondu ni ho twageire enzyme nini ya inoteta alcohol dehydrogenase na nikiorona even mwiri wa mundu no anyue njohi yakasam kiasi tu na mundu ndareka atia so ni kuri njohi unginyua iria wonaga ukaigua micuba iri kana ringi a glass of wine na ndithukie no turi unyuaga ni mundu ucio ni anyuaga nena miaka igana na kindu now tuke riu one thing twabe tucokie kiuria hau ndagitari ngindire to some point ino ya uhoro wa njohi njohi na savacity hianaine acha starch ino tiemwe they have one thing in common one sina starch na ciere no soke kemenya starch ino ni readily available kuri mwiri hari savacity the worst you can do ni ukuhe diabetes na gwikira sukari tondu ni rabatia blood sugar level true tona kiria ikaga ri so ni rabatia sukari no ngimemenyera kumiriaga ri ona wathi mu sukari ugakora sukari we sawa ri ni pancreas kana rwari uguroroka rukarutaga mo insulin ire rakime break down niguo ndukae gutuika diabetic dagitari tabotige hau ne heko ingira tumahitia harigira tumahitia na atiriri do you mean mundu uranyua dufia sai dufia na safasi nyari ni akirite mundu uranyua sai we na sukari na safasi ni mahianaine ni mahianaine tondu riri ni mahianaine tondu yo ri diet yo kiriereka ri ni undu uria wina starch nyingi ri so starch ni ki starch ri is just complex sugars go tucietaga na no uririkanya muntu igete twathoma tukari horo wa monosaccharides disaccharides polysaccharides na so starch is kiria ciekaga wona ciengano inere what they are doing actually ona wale safaci is just ne glucose iria uthia ukagora ugaconaga only that this is complex no mwiri has its own way of breaking it down to that simple sugar wakorwo na this so much sugar ri ndugakora mundu aigite kihembe gia sukari ciega-ini ciake aca mwiri ni uri pap of button ini sukari ungiuka muingi ri wiraga ini just go ahead o convert sukari tu maguta na nikio wajagia kuona andu makenjia nyamu twitaga fatty liver disease now wana wamenyera sukari muingi ri
nayo mwiri waku ko produce insulin neguo egoithie ki ugoithie wona over time wale oguo ri rwari ugu ni ruremagwo ni go catch up ukagia na resistance type 2 diabetes na mathina makanjia hau no ugie thina wa cholesterol no ugie thina wa ngoro no ugie stroke no ugie diabetes na blood pressure to sukari no athi gukura mikiha yaku now tucoke hari njohi tucoke hau it can do the same no uru wa njohi ni ati ini riku hari murebi ri kana munyui wa njohi ri ini riake rikuaga wega wario rikuaga nikio wega wario tondu ini ria bari realize wait a minute njohi no ri ithuĩ tuoya sukari tu no njohi no ni rakinya handu hakiri ikajia guthukia organs so what it does actually ni ku realize ni to me break down in the process ya ku break down ire ukoraga the byproduct iria giria yathondekwo ri tumitaga acetaldehyde yukaga riu ikajia guthukia ini riu na kiona andu aya manyua njohi makigia na liver cirrhosis matiragi ati ni undu wa njohi direct ni the byproduct iria njohi eno ethukangirio yoka yafunja yoka riu kuharagania ini riri na no iri cause all that damage so we unginyua cabaci mungiria cabaci na sukari ucio na ki muceke nduguthukia ini acha no we unginyua njohi muceke ni guthukia ini no inyuere no muricamania haria mbere hari mirimu gwitwita cardiovascular diseases na ni atiriri comparatively speaking cabaci riu ndira kuiga ratiri mwena uyu ri wina ratiri na sukari uria commercial na kindu gigwitwo mandathi na mikorogo na Gordon uria kikingi KDF uria kikingi na uria kikingi ire tutuothe turiagwo ni Gordon ri mwena uyu ungi mundu gwitwo Kamau arauga atiriri ikiria ndagitari ratiri mwena uyu ungi riri nduma ngwaci na waru comparatively speaking ngurani acio cieri niki na ndiraigua hihi taitaraihaniriirie kimirire ya mundu muiru aya hari ici cia mbere wauga ri tucietaga processed food processed food ni kuga indo icio ri ciina cama tu tondu ni ciguthitwo sukari na sukari uyu ri ni muru na kaba sukari wa memera-ini so what happens ni ati ikoragwo iguthitwo na gutiri kindu kiribitwo maritwo maingi ta sukari icio wonaga ati product ugakora handu ha mauge added sugar makagithika kwanjika tumaundu tuingiri it's all sugars ni sukari na niguo gigutuika processed no nginya ikorwo gikiritwo cumbe muingi kigie cama na cumbe ni tu ni uthia ko affect pressure no ga affect higo number 2 no nginya ikorwo gikiritwo maguta na maguta maria kindu giothe processed igikorwo gikiritwo ri ni kiria twitaga saturated fats the bad cholesterol nicio itoya stroke na igakatia which worries me tondu ciana ici turaciara by the time they kinya teenage ikoragwo ithukangitie mikiha yao muno na irathukangia ni irio ici turathi kugira na guku supermarket itiriaga itingiria githeri ati igua gutie kindu kwanja kimboga gatakuwa muciari akiuga wakwa ndendete mboga it's an acquired taste give them uti ni ndi dadi miti murwaru thibitari to ni arire mboga na ndagite na anything ndionaga allergy yacio na ni gicikoragwo igagikora riu ciina other chemicals iria preservatives cigikiritwo ici ingi wagweta ri kindu giothe kiumite mugunda natural tiga kirathi kiu no ndute waru ti njega ugithengia waru utige ngwaci na ndoma ri ngwaci no ria sukari no wega wa ngwaci sukari wayo hithitwo fiber-ini ni ire fiber indo iria processed itire fiber na kiona ciana citu iromerwo ni kioro no ici cia gukuria ri itire fiber ine ire fiber so mwiri ungikarwo uthie kugira sukari uria fiber ri actually uhuthagira almost the same energy the difficult it is ta fiber kana irio ku drive that energy ri the harder it is na nikio kuona
mundu uyu ndeko cukari ndukwabatira mundu uyu ndeko gain weight mundu uyu ni egwika atia na ndekuhuta narua ungiria nduma rucini urihuta thaa thita no ungiria indo icio ingi ugire by the inyo ukora ugicaria kuria ugucaria cai unywe wigue wega so they are two, you know, the right side ya nduma na ngwaci ri it's more favorable no andu itu makimenya irio ni ire serving yete ugithi kumba githani gia nduma ati tondu gitari araugire ni cio njega ti ukagutha kiria nduma ithathatu cia kahii gwe nduma cietagwo cia kahii ka cia muthuri gwe nduma cirekaritwo uguo no ni atiriri hau ndigwiciria ni hangiataririka wega gukira uguo no ni atiriri nigetha riu tucoke tuthie na mbere na maundu mangi ndiwe kuria ici ndeto ciumire no njega no ni atiriri mundu ri arikia kunywa njohi ri niki kire coka kumutwaririria gutahika na kuriyukwo ni process ehana atia niki kiu gwetagwo kuriyo na kuriyukwo ri niki fiyo so process iria tugire cia ko excrete njohi ri to njohi nyingi akiona ndikinya mara-ini ri ona ikinya ni gukiabsorb nginya kioro-ini haria kuma no majority of it kiabsorbeirwo nda-ini ri ungitahika utahikaga the majority junk ya njohi iyo so watahika ri arongo tahika na riu tipati ya gukinyua njohi ri no watahika ni uthiginire ni uthugumire ni uhuhirie ni umeire no gutiorate ki so ni ku facilitate ira facilitate part ya gwika atia ya kuruta njohi no out of the mwiri na nikiona mundu ari ukwe gukira tondu iria ingiathie iria riu no ahe ini riaku na ahe mwiri waku time ya kuoya njohi iria ihithite kuria mwiri-ini a process ona nduramiongerera ingi nikiona mundu ucio ni ari ukuona rua compare kuri mundu uri utatahikite ni uhoro munene mundu gwito ndagitari Kinothia wa Njenga atiriri mundu gwito ndagitari Chris hena mundu ukunjuritie atiriri tanjuriria ndagitari atiriri niki gitumaga mundu ende kuria riumba niki gitwagiria mundu kwenda kuria tiri na mahiga ginya maria marendio ginya riu duka-ini cia supermarket cause niko one gukorwo utari na minerals cia kuigana mwiri-ini na minerals cia kuigana mwiri-ini ri mostly no ko gifactor kana gikoso kana gicungiririo ni indo tofauti one ugikorwo digestion system yaku ti njega secondary ugikorwo wina any complex ya gutuika ati ungiria kindu kana wina allergy taru he mundu kona allergy wa irio specific ugo ni kuga ndariaga irio fulani he mundu kona thina wa indigestion kana thina wa guthika kwa irio ugo ndariaga irio fulani taru kwe mostly ungikora mundu kona thina wa ulcers kana mundu kona thina wa gastritis ndariaga matunda magagatu na mostly ni twa matunda magatu ri they contain a lot of vitamin C ugo ni kuga ati mundu ucio ri ni aga vitamin C no ndu wa craving system ya mwiri ni irabatara agwika atia no nginya ngarie gucaria kuria vitamin C ngiuma at the same way ungikorwo nduriaga nduri na zinc kana minerals cingi ta copper na icingi magnesium ugo ni kuga ati mwiri waku no nginya ubatare ugo ti kwenda mendaga ni craving ni kuga ati mwiri waku ni ura dictate kana ni ura produce hormones irabatara ku break down na ugo ni kuga ati sometimes ukoraga andu aria makoragwo na thina ucio ri ni mari mostly thina wa indigestion kana ni mari gathina ga guthika kwa irio one no makona magathina ga guthika kwa irio mangiko mena thina twitaga dyspepsia kana indigestion kana mangiko mena thina wa thina twitaga gastroparesis kana yani muscles yago citirahota go push bowel movement ya ugo makagia phobia no yukagira ha ndiukaniro igwa mundu wikarite wiki imwe kana wiki ithatu atari ari mundu ucio ni ambagia kugia guoya wa kuria tondu ni auri atiriri irio ici ndiraria ri cirathie kuna naturally rira ndiraria ni ndirekaga atia ni ndiramitaga brother ugo andu ucio mambia kugia phobia kana guoya ni mambagia ku avoid irio iria tugaga ni complex guthika icio ni ta thina irio ni ta irio proteins
na mostly magakorwo maki go for the processed food. Ugo kaigwa mundu ucio ndarenda kuria irio cina fiber tondu ni arahofia ati irio ciake kiro giake ni gigwika atia ni gukuma na ni gukorwo na complex kana gukorwo na indigestion na gukorwo na bloating. Ugo ni kuga system yake no nginya tobe tumenye ni ha harokera na still no agie thina wa metabolism. Mwiri wake ndurahota ku absorb irio icio ka nutrients icio wega. Ugo ni challenges nyingi cikoragwo ho kana gukorwo na complex ya gukorwo ena thina wa waini na maundu mangi ta mau. Okay, atiri ndagitari Kinothia. Hera mundu ukunjirite atiriri ati weri ni ohete nda ya mieri 7 na ne kana gake ga gatatu. During my first and second child, I was told I am blood group A positive since I got them via CS. This time nikipimwa I'm O positive and even the test was repeated because I insisted. My question is, what does that mean? And then which blood group do I belong to really? So ya bere rito ni blood group agite twana tutatu kana kabere na gakeri tondu agite na CS tweliri eriro ni blood group A positive. Umuthi uyu ena kana gaka gake gatatu karia ohete ndari kena mieri 7 kenda akoiga atiriri riu ni arathimirwo na aracokerwo arerwo blood group yake ni O positive. Akoiga atiriri they have you mundu ni agarurukaga blood group in the course of life. Kuingira the first Guinness Book of Record. Gutire mundu ro acenjia blood group yake kuma riria thi yombirwo na kuma riria test icio ciekirwo ria. So hena mahitia mekirwo na either mekirwo ni thibitari ya mbere kana ni thibitari ya keri. But blood group iria wa assignirwo ri you never change. Gukoragwo uturaga kou na ciana ciaku ni cioyaga even part of that. What happens ni ati tukirora blood group ri turoraga mithemba iri ni first of all twambe twire andu itu actually gukorwo na blood group nyingi muno no iria most important iria most common ri ni A, B and O. So ri tugakorwo na inya no korwo na blood group A, blood group B, blood group O na blood group AB. AB ni nyitanaga. Now ni turora kindu kigitagwo rhesus, positive or you are negative. So igithii uguo ri iria wa assignirwo ri gutire ingi ndugathama hau among thibitari icio igiri he thibitari imwe yahitirie na ni ugwati tondu mundu ucio na ni acokie ngatho tondu Ngai ni amugiteire angiahitiria gikwo CS icio tondu every CS section is done yagirwo thibitari yokorwo na blood bank niguo kungihitana mundu ucio aheo thakame onorerio thakame kungiahitanire blood group A positive by kukirwo akorwo the real rege ni O positive aheo no gukua to mwiri ungiahurire o thakame na ndukanende kuona mundu gite na reaction ya thakame transfusion reaction na atiriri ndagitari ona ugitutariria hau ngoro-ini yakwa ni ndiyuragia atiriri thakame to thakame ngeuria atiriri ngurani ni ngituma mwiri umene thakame iria na tino ri heka ndemwe data yakwa yatuikaga atiriri nirenda kuheo higo na nginya andu ao ri ona mamiendete ri ati higo ciao ti njega nayo riu ya mathagirwo thu ona thu na nduriri niguo ya mathagirwo ki higo iria ngeuria atiriri ona tutanagithie na kuri kuine wa higo thakame to thakame ciiga to thakame ona mahatha no marege kuheana thakame no because mwiri-ini witu ri ni hari system twitaga histocompatibility system niyo ni system iria tuteithagiriria kuhota kumenya ciiga ciaku na by the way even in some cases mwiri ni uhuraga ciiga ciaguo guo mwene autoimmune diseases lupus rheumatoid arthritis
nyamå icio kiria ciikaga ri ni mwiri ufiraga ku recognize uga create antibodies against its own organs na ugakora joint ni ciathukangio ciĩga cia mwiri ni ciathukangio so thakame to thakame na gukinya mundu ni aheo thakame it's not that easy asa ikoragwo thakame na most of the time ni thirikari ikoragwo istadete thakame yo yaba igacekwo mundu no akona mirimu okay na by the way mundu akiheana thakame no nginya korwo age by 50 years of age kaige ndukuheana thakame ni ukurire number 2 no nginya korwo akirwo ena mirimu blood-borne diseases mirimu ta HIV mirimu ta syphilis na maundu ta macio na hepatitis and all that ni ari pressure ni ari thakame nyingi to kuri andu magia condition ma produce ga thakame nyingi a condition ta polycythemia vera na what happens ni ati mundu ucio ndangiheana thakame ni ari uigua akirwo thi uheane urutwo thakame teo to mwiri wao ni ura produce thakame nyingi na ti wega to ahota kugia stroke so what happens ni ati thakame to thakame na thakame yendaga actually what sometimes you see no nginya mumenye mundu ucio blood group ni ki kuria muragira ko mutire blood bank ri thakame no kaigi ni mwe no muthie nawe testirwo ku tondu gutire kindu kiu na ihitie ringionekana mundu agie na blood transfusion reaction itengeragio nginya no kumenyekane no nginya kumenyeke no guithirie ki so hari muthikiriria witu ri ni athie recognized nyamuta iria twitaga ISO lab iria ci international recognized tutekugweta maritwa athie acekwo tu ni blood group iriku na tondu it is a matter of urgency toru na no njuge akiheo thakame akorwo akimenyerera muno. Do you mean ni necessary mundu o wothe gukorwo oi blood group yake? Is that what you mean? As much as you know your ID, as much as uri andu aitu moi pin number ya M-Pesa yao tondu ni makiwe na godo ni amiuga atahoiti neka hitho yagirirwo ni gukorwo at the finger actually ugira maburi maria developed ri ni ikiragwo nginya kibande-ini giaku ni ikiragwo nginya driver's license yaku niguo kungithie kugia accident ri you know that minute ya gutengera lab guceka kurora we blood group iriku ri iriri helps a lot ni wega muno mundu wothe gukorwo oi blood group yake. Very true. Na nigetha tuhote guthie na mbere na maundu mau mangiri hena kiuria kimwe tunguritio na ni njiguire ta kirahutania na njira imwe kwa imwe na uhoro ucio wa kindu gigwitwo thakame. Mundu ucio ekunjirite ati okay uyu ekunjirite atiriri mbona mtu ameshawahi pata ugonjwa ya TB hawezi peana damu? Nilipatikana na TB 2017 na dosi yote nilikunywa na nikamaliza. Niko na 81 kgs now, but nikiwa na TB nilikuwa 56 kilos. Kwa nini siwezi peana damu? TB ni murimu ukoragwo ukaga through mahuri most of the time na ukozagwo ni bacteria Mycobacterium tuberculosis na TB ni murimu ukoragwo wi muru muno ni uragaga a lot na TB ona wathondekwo ri murimu ucio ringi ni utigaga damage mwiri-ini wake ndakamake na what really happens ni gukorwo ni one of the criteria iria andu acio makorwo makirora ona niguo ndukae gukutwara thina gitumi kiria kiratuma wone ri ni tondu TB twameciria twiciragia TB tu ya mahuri ngwe TB methaba iri by location ni kuri TB ira twitaga pulmonary TB ira most common ya mahuri ni kuri TB ira twitaga extra pulmonary TB kana miliary TB ira ithiaga any part. By the way tiga njuire ndwara na magego gutire part itangirwara TB mwiri-ini so gitumi kiria kiratuma one ringi ake exclude ori ni ndakae gukorwo still onako ni athondekirwo TB ya mahuri ri ndakae gukorwo ena bacteria kana ena some remnant ya murimu ucio thakame-ini aya guturiria mundu uri ungi wa thakame uri uka kuheo so mwire is just part of the criteria roragwo mirimu meingi iroragwo ni undu wa gukorwo tutikae gutwara murimu kuri andu aria angi niguo murimu ona wakorwo hihi uhwererekeire ndukae guthie kurumukira
mundu-ini ungi ni uhoro munene atiriri ndagitari Chris mundu ungi no akoria atiriri thabari-ini ino ya kumenya uhoro wigie blood group ri na uria blood group cigekiritwo thiini wa cluster ri kuri mirimu inyitaga andu mena blood group imwe na ti blood group ingi guti murimu utanginyita mundu na blood group uguo mundu othe vulnerable kana mundu othe no anyitwo ni murimu no ni kuri kindu tugaga the most people who are risk factor kana andu aria mangikorwo makigia murimu makiria gukira uria ungi to ni tugaga na nitukirichiraga atiriri taru mostly andu aria ingi makona mathina mandari high chances makome blood group O na makome blood group O niki tondu blood group O ri pancreas karwari ugurwa uri rutithondeka chloride acid ya kuigana uguo rutihota kuraga kana ko sanitize kana kuraga germs kana ko compress ko surprise germs iria ciaingira thiini wa mwiri uguo ni kuga atiriri angikorwo ni H pylori ri ni koragwo more resistance gukira any other blood group uguo ni kuigwa mundu akwira ati ni ndahuthire kiti ya mbere na ndathi mwiri H pylori no yekire atia ni yonekire no ru murimu uria ugukari nduka ni undu wa H pylori gukorwo ati a resistance yukaga tondu ari no ahuthira antibiotic ihinda iraya ugakora atiriri digestion system yaku ri ndiri na microbiome kana enzymes cia citiri balance ya thina twetaga dysbiosis uguo ni kuga atiriri mundu uri ari akoragwo hatikaini ya kugia ma complex maingi ta riu thina wa indigestion wa kwa guthika kwa irio uguo ni kuga ati ni gukona thina wa bloating kuibada kuhuhita gukorwo akirungurirwo na gukorwo intolerance na irio cia starch mostly tondu citirahota guthika wega secondary agako na kindu gitagwo chronic kana mirimu irakuririra thiini wa mwiri uguo agakorwo ena agakorwo akibatara dosage iguru uguo ni kuga atiri mundu mostly wina blood group uri ni agukorwo ena complex nyingi cia nda tondu riria H pylori yoka nda-ini yaku ri the most attack part iria ekoragwo ki attack no ndo akwa avoid gukorwo react na chloride acid ri iguthi kwihitha kemira-ini giaku uguo ni gukorwo kerut kana gikorwo kiruta kimira giaku na riria akorwo kiruta kimira giaku ri ugakorwo we exposed gukorwo still ukigia thina wa gastritis kuroru handa kana kugia thina wa ulcers uguo ni mundu wa blood group O nake mundu wa blood group AB ri ni makoragwo more affected in mental health kana thina wa meciria uguo ni tukuga atiriri andu aingi blood group AB ri no ndo agukorwo more creative in thinking ri na gukorwo engage hakiri ciao makeria ri we call them the genius ni makoragwo magikorwo overwork na tugaga hakiri cirutaga wira cirutaga toxin carcinorishaga cio cenyewe riria mundu akomete uguo ni kuga atiriri andu aria ni makoragwo na short time ya gukoma kana gukorwo kahinda kanini magikoma uguo ni kuga atiriri toxin nyingi ri noxious toxin ka toxin ire ko hakiri-ini ri ndina koro yauma wega uguo ni ma develop mathina ma dementia kuriganirwo kwa gatoro insomnia na maundu ta macio na kugia anga uguo ni kuga atiriri mostly andu blood group AB ni makoragwo kana ni tukorwo tukiprohibit andu acio gukorwo makinywa njohi niki taru ngirora andu aingiri mostly andu aria aingi tugaga ni mathire university na makigia na mental illness kana magia mathina ma meciria ri mugaga mundu ucio na thina wa meciria no ni mugi muno niki tondu riria mwiri waku utagukorwo ke acknowledge kana utagukorwo hakiri ciaku cigikura wega ri kana utagukorwo excrete toxin wega ri ni cikega no develop kindu gitagwo brain fog na hau niho wigwa mundu auga atiriri mundu ucio arakorirwo akiruta wira makiria ara exhaust ara faint kana aragwa niki tondu hakiri ciake citina ko absorb oxygen ya kuigana no menya hakiri no cio interpretaga the reaction na action ya maundu mari areka uguo yo gakorwo a challenge uguo ni kuga atiriri mostly andu aringi mena mental health kana andu aringi mena mathina ma meciria na mostly due to intake kana use of drugs makome blood group AB na mostly andu aria makome na mathina ma blood group B mostly nio makoragwo na mathina mostly ma autoimmune kana mathina ma mwiri wao gukorwo ukihurana na system ya wenyewe niki
blood group B niyo ĩkaine with the strongest immunity kana white blood cells ya blood group B cikoci nyingĩ gũkĩra any other blood group. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ blood group ĩrĩa rĩ nĩ koragwo resist kana nĩ koragwo ĩkĩhũrana na mĩrimũ mĩingĩ mũno, no rĩrĩa yakorwo attackwo andũ acio nĩo wĩigua mauga atĩrĩrĩ mũndũ ndarĩ arwara na ararwarira na areka atĩa arakua. Nĩkĩ? Tondũ immunity yao rĩ ĩkoragwo ĩkĩproduce to the maximum capacity. Ũguo nĩ koragwo ĩkĩhũrana na mĩrimũ mĩingĩ mũno, na hau nĩho mũrimũ ũngĩkorwo wĩ blood group blood group B, na nĩ ũkoragwo na history ya kũgĩa infection o ciothe, either nĩ cia infection cia njĩra ya mathugumo kana infection cia nda kana infection o ciothe, ũkoragwo wĩ hatĩka-inĩ nene mũno gũkorwo ũkĩproduce white blood cells nyingĩ iria cingĩrehe confusion na mwĩrĩ wa kwambia kũhũrana, na hau nĩho gũkĩa kĩndũ gĩtagwo autoimmune lupus kana mathĩna ma allergy. Okay, atĩrĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga, mũrata wakwa wĩtagwo Wangeci rĩ, Wangeci nĩ ekũndũmĩte na kĩũria na nĩ ndĩraigua kĩrĩ inverted kidogo, no wega tondũ nĩwe ũkũkĩndũmĩte. Aroiga atĩrĩrĩ teka wega ũnjũrĩrie atĩrĩrĩ nĩki taningithanĩria, what is the relationship between teenagers and heavy feeding? My teenage son consumes platefuls without ever getting satisfied or full. Aroiga ena kijana gĩathĩgĩrĩria kũrĩa gĩtiĩtiraga na gĩtitigaga kũrĩa nĩ kũhũna nĩ irio gũthira. Aroria wĩthĩ ũyũ rĩ na mũrĩre ũcio mũkĩrũku cina ũndũ ciĩtainwo kana no mwana wake tu mũrĩi naturally? Cina ũndũ ciĩtainwo greatly, na ndakathi tũrĩa andũ ta Gordon nĩ twana twa Gordon no tũnini auto wa Gordon aingĩrie heho ga Gordon rĩ gathĩagĩrwo irigũ matoke nuthu ikondo nuthu na gakahihĩrwo icungwa. Rĩu ĩyo nĩyo njoru atĩ rĩu Gordon auga atĩ nĩ ekũranĩire harĩ ũreri na mwa shopping ya irio. So what happens ni atiriri ukirora uria tumbitwo idea ri mundu enda ya nyina ni akoragwo agikura muno although ndarakionekana, because ungithie the first trimester uguo ni kuga kuma ri itubi ria semania na sperm ginya mieri 3 hau niho ciega irafomerwo kuma hau guthie na mbere ri basically mundu ucio akoragwo ni gukura arakura. Nikiona mutumia wohete nda ni endagwo arie muno ari irio healthy ni undu wa mundu uria arakura. Mwana ciarwo ri in most cases yakoragwo on the slow growth miaka nginya njie gukinya puberty. So okone kairitu gatiracenjia no guthaka kurumaruma haha, but really the actual development na iria twitaga the biggest growth spurt yuka kuma mwana akinya kindu twita puberty. Puberty ni anjia ku develop nyamu twitaga secondary sexual characteristics. Kemwana gĩkagĩa nderu, gĩkagĩa base, gĩkanjia kũgĩa njuĩrĩ na maũndũ ta macio. Kairĩtu kagĩa more soprano, gakanjia kũgĩa period ciako na gakanjia kumia nyondo. Between that na kĩndũ mĩaka 20 ũguo around that rĩ, andũ aya nĩ makoragwo one mwĩrĩ wao ũgĩkũra mũno mahĩndĩ na maũndũ ta macio. Nĩ wanjagia kũigua makĩgĩa nyamũ twĩtaga growing pains. Nĩ atĩ mahĩndĩ maragucũka ihenya, marakorwo na thibindi ũndũ egũturwo nĩ mahĩndĩ. Ũkaigua mwana ena joint iratura no athiĩ ndagĩtarĩ akamwĩra icio ciĩtagwo growing pains. Nĩ ihĩndĩ rĩu rĩrakũra na thibindi nene mũno, mwĩrĩ weight akongerera, na haha nĩo manjagia gũkorwo me more active tondũ hormones ciao rĩ nĩ irama direct to that. Agĩkinya mĩaka 21 hau rĩ mwĩrĩ nĩ ũtigaga gũkũra, na mũndũ ũyũ nĩ anjagia kũnyihia rĩu mĩrĩre hanini na nĩ anjagia gũkorwo rĩu moco na kĩrĩa nĩ areciria kĩrĩa ararĩa. So mwĩrĩ atige kũmaka. This is the most growth spurt tuoyaga, especially kuma puberty, teenage years, tusiete teenage years. Na move fast forward agikinya miaka 50 guthie na ku 60 guthie 80 ri mundu ucio ahianaga ta mwana ringi ni kugucia aragucwarie tondu ningi ndarenda kuria tondu mwiri metabolism yaguo ri ni uthire thi. So mundu wothe wina teenager and I happen to have them ni ati ni agiro ni kumenya uguo niguo mekaga ni kuria mariaga their aim is just to eat
na matihonaga abana na what you do is goke makipu busy na hawe muciari wake ajia gukemonia kuria healthy to gutinda na cabaci to gutinda na migate maheo matunda na indo ta icio ale mutumia ungi witagwo Wathogo Wathogo ri niguo kwira turitwa riake to ni murata wakwa Wathogo anjirire atiriri kijana giake kirata giakwa ri ati wa mbere micabaci ikihia nikiamba kuhiukia ina haya yahia ri gatoero o kanyinyi gabakuri ri gikahiukia nengi na gikira gikombe gia cai gikahiukia na maria ngari kwananga anjirire atiriri Wathogo ati kijana kiu giake ri murire wake wa cabaci ri kamutu karia ga kiro ri gitingi gathekia na ndu ni cabaci nyingi muno icio riu ri anyway ndaigua ta watariria hau wega nikio gukura makao magikura nikio itarenda riri gukuiga ho muno hena mundu ungi urauga atiriri varicose vein ukoragwo uri thina uriku so varicose vein so tukirora vascular system kana uria mikiha itu distributed to mwiri-ini ri ideally twi system ithatu cia mikiha ni turi iria twitaga arterial system na arterial system ri niwe rutaga thakame ngoro-ini gatwara ciĩga-ini citu ni kuri iria ngitagwo venous system iyo ni iria cokagia ikarehe ngoro-ini na ni gukiri the lymphatic system iyo ni ta borithi icio ukoraga barabara maigite ngari maigite nyambo ni kurora kana kwina thina mwiri-ini na nikiona mundu atihio akiimba ngai kana agia na infection yakigia ngai so tuke hari no itagwo venous system the venous system ino rutaga thakame kuma ciĩga-ini igacokia ngoro-ini niguo iheo nutrients na iheo oxygen ri ndiri force behind it tere arterial ya yuma ngoro-ini so niguo ihote gucoka ri mwiri ni uri nyamu ce valves ikoragwo thiini wa arteries icio na valves icio kiria ciikaga ni ati iguthaga cikaraga iguthaga ikigiragia thakame no icoke thutha thiete nginya gacoka ngoro gitumi kiria gituma andu magie varicose vein ni itumi ithatu uguo most common among others one ni kuri family history ni kuri bari ni mari mikiheo imbaga maguru na especially atumia ni kuri number 2 ni andu aria makao marungie gutinda urungie ta ringi mundu ringi ta washimani ringi mundu mwendia wa maguta ma mitoka ya one aratinda arungie na mundu utindaga urungie ni undu wa gravity na force ira iguku nyingi maguru-ini ri mikiheo ni nenehaga mundu ngiinite uritu o rimwe ugikana mundu anjia ringi arari muceke agie uritu o rimwe mundu ucio nako at risk ya kugia varicose veins icio na kana mutumia kuohanda kana mutumia wanohanda tondu hindi iria anohanda kana again weight ri andu aciari ni magia kindu gitagwo makirietaga nyamu twitaga the vena cava syndrome na ni taguita maitaga mukiho uria wi haha pelvic-ini wambatagia thakame uracoka na guku ngoro-ini so it niukaga na yoka the best thing ni kwamba realize varicose vein itire thina itirehaga thina wa blood clot irehaga ki no ni iri image kaingi atumia ni marakaraga muno tondu ekira kinyatha ekira nguo ni kuonekana na most atumia aria light skinned aria me ngothi arieru now ne wacio moneka mesorete girini ta girini uguo nenda cia girini geka nini biu kuona tari bobo uria ciikaga nyumba cia bobo takarurenda uguo ka bobo ori ranene hani ukuona ki girini kiu imwe ni itunguhaga ukona kari nyama no ni mukiha wi hau wina ki now treatment yayo ri ni iri conservative to the aggressive wahota ukora na kiria kaigi turikomendaga ni mundu okoni urugama muno waje guikara thi na waje guikira nyamu twitaga TED hose na TED hose ni thogithi iria ikoragwo ci so tight ira create pressure thakame mikiha itige kuimba thakame ogucio iguru now no wiro kuri dawa ingikiheanwo na ni kuri surgery ciikagwo surgery kiria ciikagwo ringi ukora ni kurigate ni kurenga mikiheo hau ikite atia no yahota kwaga guthira no ndinenehaga ringi so all this mundu ni athi thibitari onekane ni ndigitari na aheo what the options ciake kiria no ndiuragaga nduti mundu kono kwite ni varicose vein hari mutumia
murata wakwa na nĩ mũtumia mũkũrũ hanini na nĩonekaga tarĩ varicose vein icio arĩ nacio however rĩ nĩ atũrĩkaga akauma thakame mĩkiheo ĩkauma thakame igũrũ ũguo atarĩ mũtihie nĩ ti atarĩ mũtihie akoragwo rĩngĩ ona nĩ gwĩthũa ethũire one ti kĩndũ kĩa mũringa atĩ impact nene akauma thakame nĩ gwĩthũa tondũ wona thakame ĩyo yoka ngothi-inĩ rĩ thakame ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte nyamũ twĩtaga histamines na histamines rĩ nĩ itũmaga wĩthũe nĩkĩo wona ndawa nyingĩ cia homa nĩ antihistamine so yona yoka yarehe yakuhĩrĩria thũa rĩ nyamũ ĩyo nĩ ĩtuĩkaga more porous ngothi ĩkoragwo more porous atĩ nĩ ĩrara fluids ciũke mũndũ ũcio akableed the risk ĩrĩa nene tũrĩ na ĩrĩa twĩtigagĩra nĩ andũ a varicose vein gũtihio tondũ they bleed like a horse mauraga thakame piũ na so tondũ mĩkiha yao nĩ ĩkuhĩrĩirie surface mũno ĩkuhĩrĩirie surface na nĩ ndungu nĩ ta ũgĩthiĩ kuma Karimeno Dam gũtũrĩkia mũberethi ũrĩa mũnene ũrĩa ũra supply estate nĩ ũgũita maĩ maingĩ mũno nĩ ũhoro mũnene atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Chris hena mũndũ ũngĩ nake aroria atĩrĩrĩ etagwo JJ agacoka gathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩragĩa na I'm suffering from sexual burn akoiga atĩ nĩ araigua akĩhĩa hihi hĩndĩ ĩrĩa athĩgĩrĩria kũingĩra gĩko-inĩ kĩa wendo kũhĩa kũu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũthukuma rĩrĩa kũingĩra gĩko-inĩ kĩa wendo nĩ kuga atĩa kũhĩa no gũkorwo gũkĩrehwo nĩ factor kana itũmi nyingĩ one no gũkorwo gũkĩrehwo nĩ ũhoro wa infection na no gũkorwo gũkĩrehwo nĩ ũhoro wa inflammation nĩ kũroruha mostly tuge atĩrĩrĩ nĩ gaka nĩ kaũndũ kahũthĩkaga mũno ndikana ũroigua mũndũ akiuga atĩ he mũndũ ndĩrakomire nake aranjina mostly gũcinwo kũu rĩ gũtikoragwo such atĩ mũndũ ũhĩte gũkorwo atĩ mostly mwĩrĩ wake nĩ ũrareactire kana ndũnakorwo mostly na hano tugaga ũhoro wa blood group immunity yake ĩrarĩ thĩ ũguo reaction yake ĩrarĩ immediately na rĩrĩa tuga ũguo rĩ tugaga atĩ dysmenorrhea rĩ ka parsimonial rĩ nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ aracinwo nĩ mathugumo kana rĩrĩa arakomania na mutumia wake rĩ nĩ ararakwo kana mutumia nĩ ararakwo rĩrĩa aronania na mutumia mostly yũkaga nĩ ũndũ wa inflammation kana kũroruha ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mutumia kana muthuri rĩrĩa akorwo excrete fluid yake rĩ nĩ korwo na acidity kana pH ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩngĩcemania na handũ pH kana nĩ acid rĩ ĩngĩthi handũ haroruhĩte rĩ nĩ akũrarakwo ũguo kũrarakwo gwake rĩ nĩ reaction ya gũkorwo nĩ aroruhĩte rĩu twagĩrĩirwo kũria atĩ kũroruha gũkũ kũngĩrehwo nĩ kĩ mostly kũroruha gũkũ no kũrehwo nĩ STDs STIs na UTI nĩ urine tract infection kana mostly iria cingĩkorwo atĩ due to the exposure STIs mostly tuga ni sexually transmitted diseases ũguo nĩ kuga nĩ ta syphilis gonorrhea chlamydia na nĩ tũrĩ ĩngĩ twĩtaga yeast infection twĩtaga candidiasis ĩrĩa mostly ĩkoragwo ĩgĩkorwo ĩkĩaffect andũ arĩa twĩtaga vulnerables with low immunity acio nĩ andũ arĩa mostly women arĩa mena thĩna wa diabetes kana rĩrĩa mũndũ ohete nda ũguo gakora atĩ ici ciake nĩ ciakorwo cigĩkora mũno gũkĩra any other person ũguo nĩ kuga atĩ despite gũkorwo gĩcinwo nĩ mathugumo rĩ nĩ kũrĩ ndariri ingĩ tũngĩkorwo tũkĩ-identify kana tũgĩũka closure kuga nĩ infection irĩ kũngĩkorwo nacio na rĩu nĩho mũndũ akiuga atĩ niĩ nĩ ndaigua mathugumo makwa makĩnjina no still nĩ ngona discharge kana nĩ ngĩruta gĩko maybe greenish in color ĩngĩkorwo nĩ gonorrhea kana yellowish in color kana agagĩkorwo atĩrĩrĩ arauga atĩ niĩ nĩ ndĩragĩa thĩna wa kũrarakwo na mathugumo makwa nĩ maranunga mũno na still mena kĩhera kĩingĩ harĩa still ĩngĩkorwo nĩ thĩna ũkanĩtie na mathĩna
mathina ma gukorwo wina mathina ma brada aku ndihota kuhodi mathugumo wega ugo ndirahota kwa mchega no ge infection kana still ugigokorwo excretion organ yaku mostly higo stinahota kuruta giko wega kana stilahota ku excrete higo wega ugo sigakona urea nyingi ugo no korwo gigia mathina ma kuhiuha kana kuhicino ni mathugumo ugo ni kuri factor nyingi muno iria cingituma mundu ugeke ni arahia ni mathugumo still one mundu no ahia ni mathugumo no guko ena uric acid nyingi mundu no ahia ni mathugumo no guko ena infection cia mathugumo na mundu no akorwo akihia ni mathugumo agikora na thina wa dehydration ka mwiri wake nduri na mai ma kuigana ucio ni factor iria cingigituma mundu agikorwo guo. Okay atiriri ndagitari Kinothia ndio kana wina kiugo ngiongerera hau ohoro wigie kira kingituma mundu aigua ati ni arahia hindi ya hihi guthuguma kana no nyongere kiugo nani akiuga ega ohoro wa infections kaingĩ nĩ icio urinary tract infection iria itatuĩkaga icio iti transmittable nĩ kuonana kĩmwĩrĩ icio kaingĩ transmittable nĩ ũndũ wa just infection bacteria nĩ ingĩrire na kĩo most common ikoragwo harĩ atumia nĩ ũndũ wa anatomy yao iria ingĩ ũgĩkora nĩ iria twĩtaga sexually transmitted infection na ici nĩ gonorrhea, chlamydia ũguo ndagĩtarĩ auga now nĩ kũrĩ especially twana tũnini ũngĩkona kana kanini kararĩra especially tũhĩ gagĩthuguma no gatirĩ na rĩngĩ infection karoro gatironekana infection rĩngĩ nĩ twĩciragia indo ta either akorwo na nyamũ twĩtaga phimosis nĩ harĩa ngothi ĩno ĩrĩa twĩtaga foreskin ĩno ĩha njĩra-inĩ ya ũciari ĩkoragwo ĩnarũĩte so mathugumo makiuma kana gaka nĩ ta karathuguma na mũberethi mũhingĩrĩrie so the backflow pressure nĩ ĩturaga ĩrĩa ĩngĩ ũngĩkora nĩ nyamũ twĩtaga meatal stenosis ũgakora mwana ũcio ena harĩa mathugumo maumagĩra harĩa meatals harĩa urethra yũkĩte rĩ ũgakora nĩ nyihĩte biũ na nĩ ũndũ ũguo nake arathuguma ta mũberethi mũhingĩrĩrie harĩa na rĩngĩ wahota gũkora mũndũ wĩna nyamũ twĩtaga urethral scar rĩngĩ njĩra ya mathugumo kuma thũngĩ nginya haha mũico ĩna karema na kaingĩ wonaga tũhĩ-inĩ tondũ ũhĩ-inĩ wao ona rĩrĩa twakĩrĩ ihĩ nĩ twekaga maũndũ mũndũ agũthwo nĩ agĩaga na scar so no akorwo agĩturwo ndagethondeke nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ na twĩre andũ especially mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ ũngĩonekana mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ. Okay nĩ wacokia wega ona gĩcunjĩ kĩu na nĩ atĩrĩrĩ hena mũndũ ũngĩ ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ acidity iria cikoragwo thĩinĩ wa ndarĩ nĩ citũmaga mũndũ anunge kanua gũthebea no itume no itume no mũno kaingĩ ti acidity kaingĩ thĩna ũcio kaingĩ ũkora he indo igĩrĩ ingĩtũma mũndũ anunge kanua one mũndũ no anunge kanua tondũ rĩngĩ ena thĩna wa gum nona kĩni gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩa angĩkorwo he ũndũ ũracenjia environment ya kanua rĩngĩ gũkorwo mũndũ ena kĩndũ rĩngĩ nĩ akomaga thamĩtie kanua kana rĩngĩ mũndũ ena thĩna ta infection ya gums kana ena cavity kana rĩngĩ ona ena ngai iria twĩtaga tonsils rĩ nĩ ekũgĩa na kũnunga kũu twĩtaga halitosis na so iyo no itume mũndũ akwa kĩnunga andũ aya kaingĩ nĩ ũkoraga mũndũ arathiĩ thibitarĩ nginya ĩrĩa ĩngĩ although sometimes nĩ makoraga makĩgĩa na nyamũ mũndũ rĩngĩ ona ndaranunga rĩngĩ nĩ mecirie namo psychogenic halitosis nĩ kũrĩ andũ manungaga kanua tondũ rĩngĩ na infection kana rĩngĩ nĩ arathebea tondũ rĩngĩ na constipation na gas handũ he harũrũke athurie rĩ ĩgakorwo nĩ arerũka akagucia kĩrĩera kĩu gĩgacoka na kanua so mathĩna mau nĩ magĩrĩirwo na ũngĩkona mũndũ wĩna thĩna ũcio it's always good arorwo na sometimes nĩ tũmatũmaga kũrĩ dentist athiĩ agathambio kanua number 2 it's always good mũndũ ũyũ rĩngĩ akorwo agĩceko kana na infection kana mathĩna ma nda na arĩrio nĩ nutritionist tondũ rĩngĩ ahota gũkorwo na thĩna wa constipation. Okay ndaigua hau tahathera hau nĩ hagĩa na ũtheri na mũthuri wĩtagwo atĩa mũthuri ũcio etagwo John Mũngai John Mũngai wa kũrĩa Meru na no ndacokerwo nĩ mũndũ ũngĩ arũiga thikũ ici driving license nĩ ciĩkĩraga nginya blood group very good and it is very good na nĩ atĩrĩrĩ rĩu nake mũndũ agĩtua gwĩkĩra blood group thĩinĩ wa driving license
ndagae kuihuria tukiundutho nĩ tuihũragia rĩu Gordon rĩ license yake nĩ hahũthĩire atĩrĩrĩ blood group ĩyo nĩ ya gwĩcirĩria and it is very dangerous kũigana ndaiguaga it is very and actually ndĩkĩragwo ta kũndũ mũno Kenya no most other countries rĩ ĩkĩragwo hena marũa ma ndagĩtarĩ of course na another step even further no agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra driver's license ĩyo kana no wĩtĩkĩre kũheana organs ciaku in case ya gũgĩkua ũngĩthirĩra mũtino-inĩ wa barabara rĩ na mako pronounce wĩ mũkuo rĩ no wĩtĩkĩre ciĩga ciaku iheanwo for purposes ya research kana kuhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ either way no ciaheanwo nĩ ciaheanwo kũrĩa irĩthiĩ kũhũthĩrwo rĩu sometimes you have no control atĩrĩ ndagĩtarĩ Chris we no uheane ciĩga ciaku hihi ũhurũkĩte ihũthĩrwo itigwo igĩtungata ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ conscience ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo when you are alive ũguo nĩ decision wagĩrĩirwo kũnjũri we ũngĩkua no wende ciĩga ciaku ciheanwo no wende we tondũ rĩu ingĩkua rĩ ndirĩ na uge one tugaga itũmi nyingĩ iria cingĩtũma mũndũ aheane ciĩga na itũmi iria cingĩtũma mũndũ ndakaheane ciĩga one is belief wĩtĩkio ũcio nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ actually tarĩu no ngĩrora case nyingĩ Africans rĩ ithuĩ nĩ gũbocwo twabocirwo gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ Ngai akĩũmba mũndũ rĩ amũmbire na ũgĩ na tekinoronjĩ na hoti wa develop technology ũguo nĩ kuga atĩ despite tũgeria ũhoro wa belief mũndũ o wothe agĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ ningĩkua tondũ ciĩga ici ndiragĩteithia na citikandeithia niĩ no heane ciĩga ciakwa ũguo nĩ kuga atĩ thaa ici rĩ itakũingĩria ũhoro wa belief na culture niĩ no njĩtĩkĩre no wĩtĩkĩre rĩu ndaingĩria ũhoro wa culture rĩu nĩ ngũria atĩ arabu kuma haha rĩ nĩ kĩngĩbuata tondũ rĩu rĩ no ũkĩrwo atĩ ũngĩheana ciĩga ciaku rĩ cithiaga kĩrĩa kĩngĩ rĩ we ũhana ta wahika kũu rĩu nona caution tondũ rĩu ciĩga ciaku rĩ nĩ we Mũgĩkũyũ ciathi ciaheo kabira ingĩ so nĩguo ndakwĩra atĩ despite gũkorwo twĩ cultural na belief naturally twagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra nĩkĩ tondũ hatirĩ handũ cingĩtũ benefit na ta rĩngĩ nĩ twateithia mũndũ vulnerable mũndũ tangĩrahotire mũndũ tangĩona ndona kana mũndũ ũtarĩ na match actually no ũkore na ndona igana rĩmwe o toguo kugĩte ũhoro wa higo transplant no ũgakora atĩ andũ acio othe matira match no we wakua rĩ nĩ wa match nake ũrakĩmuima nĩkĩ na ndũrahũthĩra one ũguo atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia nĩ wega na niĩ nyambe heane mũrũgamo wakwa itanakũria waku niĩ mwene rĩ no njuge ciĩga ciakwa ciheanwo hatarĩ na conditions kana iraheo kana iraheanwo ha no rĩrĩ no njuge twĩga tũmwe tũthorwo nĩguo ndigatigwo ngĩcamba gũkũ ndigatigwo ngĩcamba gũkũ andũ-inĩ na ningĩ rĩ rĩu gũtiga ciĩga ciakwa igĩke research rĩ rĩu ningĩ ndĩrethekagĩrĩrwo no ciheanirwo purpose rĩ ciĩkĩrwo mũndũ ũngĩ no ti ciĩkĩrwo atĩ arutwo makaigĩrwo mwĩrĩ haha metha-inĩ makonagio makanjuka rĩrĩ ndĩna name tag nĩ megũkiuga uyu ndĩrĩ mtu alikuwa inoro haya ndagĩtarĩ tiga no ũheane gĩthemba kĩu no heane I think it's thĩna wa Africans na mũno rĩrĩ ndagĩtarĩ by the way nyambe ngũtinie tu mahĩndĩ maya ma magũrũ rĩ anga matikoragwo marĩ maingĩ makoragwo marĩ maingĩ atĩa nĩ marĩ bata mũnene nĩ marĩ bata mahĩndĩ maya ma magũrũ maya nĩ marĩ bata so twĩ muoyo nĩ manyoteirwo mũno nĩ andũ nĩ kũheanwo aca kau kaingĩ rĩ kaingĩ matiheanagwo kaingĩ kĩendetwo mũno kũheanwo kaingĩ nĩ ciĩga cia mwĩrĩ so indo na kũu thĩinĩ so indo ta higo ngoro mani mahũri although ti Africa kũu nĩ most of the developed countries kaingĩ kũingĩ no rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo rĩ na mũnene mũno wa mũndũ mũirũ rĩ nĩ atĩ
he handu hakiri ya mundu wothe muiru ratuthikiria ona gataka agio turo na kou mbere akua okay so riu ciega ici gucinwo guthikwo kuheana ciega ndarona nao arona taka igua ruo hindi yo kana na kou mbere but ungithie cultures nyingi ri that is a very simple decision they make but wherever it is mundu ena right ya ku make a decision yake no kuheana ciega it is very important you save other people's life when yours is gone but I think kugia na distrust ya system ri niko gutuma mundu gai we ndingihana mahota kunjuraga ndi muoyo ri wahota kumachi na mundu aturite acaritie getueke the matching don no ni atiriri kuringana na uguo ndiraigua mukiuga ni hari bata munene hindi ria mundu ahurukite ri tondu ciega icio itie muteithia ri ingihotekeka iteithie mundu ungi niguo wega muno ikawa wega muno na gwika na condition itikendio tariu ri University of Michigan ni kaga liver transplant the wait list ya liver transplant from University of Michigan as of 2013-2015 yari miakena so nuba gwika ni urenda ine ukatugwike studies ugakirwo ritwa hau Mr Smith ni ukaheo ini no kero ni turi kuhurira ini rioneka it's over 99% ya andu mationaga matiko makinyirirwo ni raini mundu wothe warwara ini akiri 6 months to a year ni athie na hindi no waiting list ni miakena so what is this is miaka ena tukao tuthikite andu igana mena mani magiteithia andu nako na maramachi na ki na hihi mundu uria ri no mundu wa guturika akarihe njohi ri gathuka ri arugio raini na kambe kuya ini ya mbere he wandu aria marwarite kiama haya atiri ndagitari ni ni njikagia tumahuti twa mivera cai-ini ngatherukia hamwe nganyua ngaigua gacai kau gekega muno no wona ndarikia kunyua gacai karia ingithie ndue tomata arauga ngithuguma mathuguma mo matararikaga kenda kura rugano ruru by the way ndagitari ri uyu ni mundu etagwo Ngirethi urori uguo rugano rwa mutugo mugeni ndiuka ni mugeni kana ni muoyo uranyi ni momentum uragia weru ri mutugo ati tumahuti tutu tondu ni tunungaga kaundu fulani ngekira irio-ini turia tungi ngekira cai-ini tutungi ngekira thubu-ini ndiuka kwanyu ni kuri kaundu kau ni kuri kiundu jokete kuona kinene muno na ni atiriri ringi na ringi ri ugakora thubu ri wina magoko matahana magoko wona magoko mara uri igoko ria murubaine riri ni ria muiri riri ni igoko ria muringamu iro ni burugamu agatia you understand kiundu ta giki ri mwisho kiritu tigaha ni ugwati na ni ugwati na ni makaga muno to ni jokete kuona kwanja hena mucere turarugirwo nginya mecii de ndire kumunyuka igego ndite mbegu mucere-ine ndiramenya ni yaki no ndiguire gitararika karabu ira tiriri kaundu gaka ritu tigaha ni ugwati anytime nyonaga especially athuri to ndigikori ko muno ngoragwo hari athuri ri ukona muthuri amwe ko akerwo we itha wangania hena tumiti agekira thubu miti na ndaramba kuria ni iriku ni ugwati no gwati ni tondu riri andu aingi ni mari pre-existing condition andu aingi marathi kuu ri ni mari pressure ni mari sukari ni mari mathina mangi ma ngoro na ki dawa ici urona tuki prescribe rado is the synthetic form ya dawa iria ciderivagwo kuma miti-ini na our ancestors matiaria thi aguruki magithia ati kuhunga miti niguo mathondeke niguo mahote guthondeka ni mamenyaga miti to cio wagweta muiri actually muiri ri he dawa itagwo ngikukwira either probeta or something na dawa iyo ri ni ri nyamu twitaga alpha blockade alpha blockade ri ni the same property ikawa na prescription ya dawa itagwo tamsulosin na kiria ikaga ni kuhingura muthiori so mwiri no wona ki so among miti no ngira ba kuhugwo I see risk na maundu meri one
wahota gukorwo na thina pre-existing ta thina wa higo uthii utheo miti ino ira toxic iguthii kugutha higo wikore mundu uyu ri ona ni a progress higo ciake irathiite wega ukona higo ni cia thuka by January ukaigwa ni ajia ni kwirwo ni gwikwo dialysis. Number 2 wahota guthii muhungi ri ahonge miti na poison ina thumu ati araiga atiriri ati mbari ciao ri aguka wao ri ati matwaragwo nĩ gĩki magathiga tu mũtĩ na ũgakorwo nĩ ũrahonia rĩu no nĩ etukanirie rĩ arathiga nginya ndongu nĩ ndongu aroka nginya na ndongu igĩrĩ kana kariaria agĩkĩra thubu-inĩ na nĩ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ by the way ona ũndũ tũkũgweta ũndũ ũcio na kũraria ona ningĩ nĩ kũrĩ na andũ rĩrĩ marĩ under medication maranyua dawa na nĩ mokire magongona-inĩ marĩa ithuĩ tũrĩ wanyita macoke mekore rĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũhũrĩrĩrio thubu kũhũrĩrĩrio cai ũcio wĩna tũnyamũ tũu na nginyagia irio nĩ ũkuona hihi andũ arĩa marĩnyitĩka twĩ mwago-inĩ nĩguo manyitĩke ũigue ng'ani aranyuire arakoma ndanokĩra one kana ukaigua rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ haiya ndagĩtarĩ aje kũmũria nĩkĩ ũrekire na higo no ndaramenya no nĩ mĩtĩ ĩrĩa araheirwo ĩna ndawa irathire ira interfere na ndawa ciake ona igũini rĩake nĩ rĩa fail no thindo arathire araheo mĩtĩ ĩrĩa ona mũhũngi ndoĩ nĩkĩ arahũnga agacoka agatukania rĩngĩ ona mĩtĩ ĩno ĩkarũa tondu mĩtĩ ĩyo ĩkĩrĩ na chemicals na cienjia kũrũa rĩ we end up gũkorwo rĩu reaction wenu ũreka atĩa so it is very important we okorwo nĩ ũrĩ pre-existing condition mĩtĩ ĩyo tigana nayo unless nĩ ũthire gũcaria na nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ na wĩrage ndagĩtarĩ waku nĩ ũranyua mĩtĩ ya thubu nĩguo mwarĩrĩrie nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ũranyua thanks to the social media na Google ndagĩtarĩ nĩ egũgũcekera kwĩra mũtĩ ũyũ nĩ ũrĩ chemical ĩno na no ĩrĩ interact na ndawa ĩno koguo amba ũtigane na mĩtĩ ĩyo okorwo nĩ ũkũnyua thubu wenyua thubu ũtarĩ reke angĩ manyue mĩtĩ kana tondũ niĩ nĩ ndĩrona ũgwati nĩ ndĩrona ũgwati magĩciĩta concussion concussion actually ũngĩcirora rĩ twatuĩka mostly rĩ nĩ citugire cina vitamin C nyingĩ na uguo nĩ kuga nĩ ngagatu mũno nacio nĩ waigua mũndũ angĩkĩhũthĩra excess rĩ no arĩkĩra ũruhia mathĩna manda uguo kauga atĩrĩrĩ in either way okorwo ndũrakĩmenya kũhũthĩra gĩthimi rĩ kana ndũ size ya kĩrĩa gĩkĩrirwo hau rĩ ũgũkorwo ũrĩ ũhĩtĩka-inĩ na otoguo ndagĩtarĩ auga sometimes nĩ wega tũgakorwo na ũbacĩrĩri ũgima witũ wa mwĩrĩ na hau nĩho twambiri kwĩmenyerera tondũ ũngĩrora thaa ici rĩ taru ukoraga ndiyo ni hard thikũ ici ndagĩtarĩ nyingĩ cia nda cirauma no tũtiranina wiki itandĩkĩirwo ka message unajua hii concussion unajua hii sijui kama daktari magũtũmĩra mũrutĩri ũgakora atĩ unajua kama hii inaweza saidia mambo na probiotic hii unaweza substitute tũmaũndũ ta tũu ũgakora atĩrĩrĩ andũ acio no makorwo magĩteithĩka nĩ kĩrĩa marahũthĩra no nĩ marahũthĩra overdose uguo gakuiga atĩrĩrĩ andũ acio nĩ ũndũ wa kũhũthĩra overdose kana kũhũthĩra kĩndũ concentration rĩ no kĩmarehere mathĩna despite kĩndũ kĩu kiuma beneficial gĩakorwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra wĩingĩ makĩria gĩakorwo nĩ gĩgũtuĩka poisonous kana gĩakorwo kĩ overload ya higo ciao uguo magakorwo makĩaffect nginya higo. Okay, nĩ wega hau ndaigua ta mauga wega mũno atĩrĩrĩ my child suffered from a mental health condition when he was in secondary school and he was an intelligent boy. I don't know his blood type. Could that have caused it? And is there any way this problem can go away? Mental health condition arigo horo wa mũrimũ wa meciria nĩ mũrimũ wa meciria na you know it is so funny that andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya mĩrimũ ya meciria nĩ kũrĩ mĩrimũ ya meciria mĩthemba mĩingĩ kwĩ makĩria ya mĩrimũ ya meciria magana tuge kĩndũ magana merĩ na mĩrimũ ya meciria rĩ tũtidiagonizaga just o ũguo tũdiagonizaga through nyamũ twĩtaga ibuku tũhũthagĩra rĩa kũdiagonize mĩrimũ ĩno now nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuonwo na diagonize na amenye mũrimũ kũna athondekwo the earlier the better mĩrimũ ya meciria na cancer ici kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ ingĩnyitwo rate nĩ ikoragwo ciĩ hinya gũthondeka
Njuguna gutire mundu tangirwa murimu wa meciria. Murimu wa meciria urwaragwo ni gitonga, urwaragwo ni muthini, ukarwarwo ni mwana, ukarwarwo ni cucu, ukarwarwo ni ki. So anybody, na especially currently mirimu ya meciria iongererekete muno especially hari ciana, na more so teenage years tondu andu aithuĩ tũgĩkũra gũtiarĩ social media, twayarata visible. No riu aya me through social media ri ni mara interact na andu faceless, andu matoi, na bullying igoka ki makaja gwi compare makona they are lesser than anything. Igera muciari wothe kahinda tagaka tuhinge ciana ihingite thukuru. Thiurore mwana waku no ngiona kana mwana hihi ni kurathie thina arorwo. Ciana tumenyaga especially ni cina thina wa meciria cia thukuru through 1 grade. Ukikona mwana urari mugi na grade ni anjia kugwa ri hena thina wa meciria. Tu ndiria nyonete muno ni ciana ikianjia kuwa ni iraturwo ni nda. Tumirimu very funny. Tumirimu kaona ugeterwo mwana no kamuci ukona ai consider murimu wa meciria. Also the other thing ni kwanjia kurema, getting in trouble. Kaigwa mwana ni araria muno, mwalimu ni ara complain. He may be mwana na thina wa meciria na nikio na thina ucio. So what we need to do, gutire mwana utangirwara murimu wa meciria, na not only that, gutire ni wega muno gukorwo akirumirirwo. Ni uhoro munene na tatwire atiriri hera mundu ukugaga atiriri agirie thina wa gute gitaranio ni gute memory gute memory loss na agire thina ucio ena miaka ta 20 riu ena miaka 50 murimu wa gute gitaranio ni murimu na especially gute gitaranio tuoyaga very seriously na tuoyaga in different levels. Aya tuke twambe tuge kindu common wonaga ona oko hihi ni ukoretwo nakio at one point in life nyamu itagwo cognitive impairment. Cognitive impairment ni haria uriganagiro, just you forget, na ni normal, na no uke tondu we overwhelmed, ni unogire, we burn out, turakoma wega na mathina ta macio. That's basically correct itself. Twathiiri hau mbere ni hari kwanjia riu gutuika na murimu wa kiriganiro ria twitaga dementia. Na dementia kaigi tenda ukorwo a permanent form of memory loss. Ni kuri mithemba ya dementia. One area most common to that ni ria twitaga Alzheimer dementia. Ino ni ria murwaru agiaga past miaka 65. Neno ni umionaga ni ranaga family-ini, ni umionaga ni very slow, si family ukwira ajirie haya kurusto maundu tu twitagwo short term memory. Agithie kurani kurusi ginya iria ingi. Number 2, ugakora ringi mundu uyu ri na ko progressive. Ni kuri iria imwe twitaga rudimentia. Kegi ni dementia kana kote kiriganiro kia mundu ina murimu twitaga Parkinson disease. Ni kuri iria ingi twitaga vascular dementia. Na vascular dementia ni iria iruko mundu ni anyua njohi, ni anyua thigara, ni ari sukari, ni ari pressure, ni ari cholesterol na da controlaga. So mundu ucio ni ekwanjia kugia dementia. Neno kaigi ni koragwo akigia ringi tari step tumitaga step tari stairs ya rabata. A control condition ikagira gathie thukite. Na ni kuri aria twitiginite itago temporal frontal dementia. Kaigi ni mundu young ya 50s. Mwana kio uragia dementia kana lose memory at 20s ri. The concerning part ya mwana kio ringi na ti dementia. Atha ko na nyamu twitaga delirium. Okay, na ni gukora ringi either ni arahuthira drugs. Agoni anyua njohi, agoni anyuaga, anything that he used that is not supposed other than shaina maere. It is most likely it's a temporal loss of memory. Na ali agacoka ki normal. Ni avoid indo icio agirigi akihuthagira ko ndahuthagira ri ono thibitari ndakagoko na any other mental problem. Riu ni ndero ndemugeithie muno ni kwaya master wa Gituamba Lesilesi mwena nginyagia cohi ne muthuri etagwo Kariuki Kapo auga Gituamba Lesilesi ni represented wega cohi bathirio oria ka bathirio araiga atiriri wa mbere muiyukie rugeithi ucio ni undu wa mbere naguo undu wa keri akoiga atiriri
gĩtua resilience ya tamba no era umagara bathi ĩrĩ o hau athuri acio ndarorire ũguo ngĩona kĩndũ matarĩ no ngita torĩtwo makĩrĩ narĩo gĩtua na wamarora nĩkuona andũ acio nĩ andũ mangĩrũringithia ũguo nĩguo kũrĩ rĩu to matũmĩra ndagĩtarĩ nĩ mũratawe wa andũ acio wa gĩtĩ kĩa mbere Kapo no atongorie kandi Kapo ndikuona ta ngĩrenda auga ũgeithio ũno mũgeithia Kapo na rĩu rĩ tũtirĩ hanene na gũtirĩ ha ndagĩtarĩ ũrĩa rĩ etagwo ndagĩtarĩ Chris nĩ kũmũmenya wega na mũthuri ũyũ ti mũrata ũrĩa waku takĩ rĩu ndikiũĩ kana washikadau nĩ marĩ na uge kana mekwenda mbara Vairo cia ciũria iria mena cio haha ciũria nyingĩ ona ndĩrageria kũrora rĩrĩ nĩ kĩrĩkũ nguoya na nĩ kĩrĩkũ gĩtekũrĩa airtime rĩu kĩũria kĩa mbere kĩrĩa nderwo nyambe ndĩmũgeithie ndagĩtarĩ ndamba ndagĩtũmwo nyambe ndĩmũhe warning mnaguza mlima kidogo ndagĩtarĩ mũraigũka mĩario yanyu nĩ yahutia kĩrĩma hena athuri meho macokete kamũira mahana arĩa agĩtua tondũ makĩrĩ nginya mũthĩnji wao na nĩ mekĩraga mahuti ndũhorere rĩu rĩ kamũira mambĩte kũrĩa rĩ hetũ mahuti tumaga na mũthuri tondũ kĩhĩnga na gũkũ tũmakoni tuo tumaga mathai-inĩ na tũgatuĩka mũgĩcamũkia mũkunde o mũndũ akundũkie o kanyamũ rĩ nĩ igũteithia gũthĩ rĩu athuri acio ona nĩ mauma na igongona megũbangĩte no Sunday no nĩ mwahana ta mũngĩrĩgagaia mwambe mũkorwo mũkĩamũkĩra warning ĩyo ningĩ nĩ marambĩrĩirie kamũtugo geho ga gũcemũkia marigũ mena ngothi tĩrĩ karongerera phosphorus rĩu nĩ mwambĩrĩria kũhutia mũrimo nĩ gũkũrorwo twamageithia mũno kĩũria kĩa mbere Synapses nĩ ndũ ndagĩtarĩ na part 1 ya kĩũria kĩu synapses nĩ ndũ na harĩ affectaga ciana kana andũ agima that question ya kĩũria o kĩu kĩa synapses mũndũ angĩonekana na synapses nĩ kũmaanisha synapses ciothe no nginya ithĩnjwo kana nĩ kũrĩ synapses ĩheagĩrwo ndawa ĩgathira very good sinus rĩ ũngĩrora mũtwe wa skull ũngĩingĩra tarabu kana skeleton ya mũndũ rĩ sinus nĩ empty cavities ikoragwo mũtwe na basically ikoragwo mũtwe nĩguo ngingo ndĩkakuue ũritũ mũingĩ na kaingĩ ikoragwo just hollow part na itirĩ bata nĩ tũrĩ sinus ikoragwo haha thithi sinus icio tũciĩtaga frontal sinus nĩ harĩ ethmoid haha gatagatĩ ka maitho na sphenoid na gũkũ thĩa-inĩ rĩ nĩ kũrĩ iria twĩtaga maxillary sinus na ciothe rĩ indurainaga iniũrũ-inĩ so what happens nĩ atĩ sinus ici they are okay they are normal no ingĩhĩtia mũndũ ũyũ agĩe either homa mũndũ ũyũ agĩe either allergy maniũrũ mahingane kana agũthwo rĩngĩ nĩ ũthiaga mũndũ akagũthwo iniũrũ akagĩa na nyamũ twĩtaga septal deviation kĩhĩndĩ gĩkĩ kĩa iniũrũ gĩkogoma andũ acio nĩ manjĩgia kũgĩa na thĩna wa sinus kana ona mũndũ ra expose perfumes na mĩnungo ĩyo so much kuona ahingana maniũrũ rĩ njĩra ĩrĩa ĩgĩrĩirwo nĩ kũdrain maniũrũ-inĩ nĩguo sinus ici empty nĩ hinganaga wona yahingana rĩu nĩguo agĩa kĩ sinusitis sinusitis nĩ condition just meaning nĩ inflamed nyingĩ ciacio ikoragwo ciĩ viral they are just benign no tuga ingĩkĩria 2 weeks rĩu nĩ ciconvertaga ikanjia gũkorwo na secondary bacterial infection sinus ciana igĩciarwo itirĩ kaingĩ cianjagia gũkinyia mĩaka 10 ũkaigua nĩ cianjia sinus nĩ iranjia kũdevelop na nĩkĩo they are more common harĩ andũ agima kana than kũrĩ ciana to nginya ithĩnjwo most kĩrĩa twĩkaga twanjagia conservatively ya mbere twambaga tũkauga irarehwo nĩkĩ okorwo nĩ homa
mundu ucio agithondekwo homa okorwo ni allergy erwo atige indo iria irarehe allergy na mukona discussion njega angikorwo mundu yena cio ri we go as simple tukajia dawa ciitagwo antihistamine dawa cia allergy to consolidate to hingurie manioro make niguo ihote ku drain na angikorwo ekina infection ire igithondekwo Ago ici tirathondeka ntumakwi ndigitari metagwo ear nose and throat specialist ENT na mathia kaingi ahota guthia arore very small procedure aingire manioro-ini mau athondeke njira icio na ringi ni matigaga stent niguo ihote ku drain na go ni septum deviated igathondekwo so sinus ici Toginya ithenjwo nyingi ni dawa and actually nyingi ithondeka na ku avoid kindu kiria kingi irritate manioro mau na kaingi ndugaciona kuri ciana ici kaingi wonaga ciana-ini ri kaingi koragwo ari ngai na adenoids na haha thutha haria manioro maumireire na wona nyingi ciana ikigia nasal polyps na icio ticio sinus ona mundu akoragwo agiciona aca aya kiuria kiu kingi tukune uyu ndagitari to ni agiukire waskadau ni marandika maroria atiriri ndagitari excessive intake ya sukari ni affectaga memory excessive intake ya solid fat maguta gwiciana maguta maria twariaga ma itekugweta makoragwo me solid makes someone forgets things easily. True or false? One, to get ready, those all are part of what we call excretion ya giko. Uguo ni kuga atiri system yaku ri ni rahota ku excrete tau tuge atiri rira wahuthira sukari ri uko intake energy energy yo ri ni urahota come use tondu itago input and output uguo ni kuga atiriri nau hanaho to sukari ureha mathina ma memory no ho rireha mathina ma diabetes na no ho rirehe mathina ma dementia niki taru ngikona urahuthira nurahuthira sukari muingiri na ndurahuthira energy nyingiri glucose yo ya convertor egutuika glycogen glycogen ku ati Kristo cia kuri cia glycogen ri higo iniria kuri kiruta ri egukona kindu gitagwo isolate ri ni Kristo cia hana tumahiga uguo no si affect iniria ku uguo iniria ku ri no gethina wa metabolism uguo mwiri waku ndukota ku absorb nutrient wega na angiko ndukota ku absorb nutrient wega ri no gie challenge ya gukorwo na overload uguo ni kuga thakame yaku ri ndirahota ku excrete giko wega no ndo wa gukorwo breakdown nyingi uguo ni kuga atiriri hakiri ciaku ri nacio stira gain enough oxygen uguo ti kuga ati mundu ni kuriganagirwo no ni oxygen hakiri citakoragwo uguo nourishment ya hakiri ri igakorwo ithi no ti kuga ati mundu ni akate no gie permanent that illness ya dementia kana kuriganirwo yeah aya riu gikiri ni kiria nyamba kuheana kindu gigwitwo tahadhari viewers discretion yes view na listeners discretion mundu auga atiriri na uyu ni murugamo wake arauga atiriri ndagitari kuma kana gaciarwo ri nginya atuike mundu mugima ri he undu understandaga spinal cord ri na mahindi ri inenehaga atia very good aya kiu ni kiuria kiu ni assertion yake inenehaga atia agacoka akauga ni iguite handu o tuthibitari turia twa mungetho no turia twakuria jama twamwaragana tuinde to nyingi ati spinal cord ni unuraga maita 10 mundu angigatuika mundu mugima toria ndagitari uyu ni wamba yes Kiuria ciari ni njega muno na especially by the way kiu kia ndagitari kiu acokia ri ni wega na ni kiega no andu mamenye maguta mothe solid ti mega ungigathie na tutiri andu turahura kana ki ukigura maguta solid makome cholesterol ya njuru they are called saturated fats kungihoteka maguta maria mega ni vegetable liquid oil maria in room temperature matira tuika solid so and itamagio ni kumenya uguo haya mundu gukura na kiria gikigunyitithania na kiria mundu wa irima quality kirigito ma teenagers irie so
nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo growth spurt na growth spurt nĩ atĩ ithuothe tũkoragwo tũrĩ anini no nĩ tũkũraga at some point ciana citũ rĩu nĩ irakũra gũtũkĩra ikaraiha gũtũkĩra no nĩ ũndũ wa nutritions iria irarĩa mũndũ agĩkũra akũraga nĩ mahĩndĩ kaingĩ nĩ mahĩndĩ makoragwo magĩkũra na ihĩndĩ rĩ growth point igĩrĩ nĩ rĩkoragwo haha shaft-inĩ nĩ koragwo rĩgĩkũra na symphysis harĩa ihĩndĩ rĩrĩa rĩkinyĩte harĩa mũico-inĩ na mahĩndĩ marĩa kaingĩ makũraga nĩ mahĩndĩ maya maraihu the long bones tibia na fibula femur na nginya moko spinal cord nĩ kũraga as well to no nginya ĩraihe na ĩraihaga kahora tondũ ona nĩkĩo tuonaga andũ aya araihu kaingĩ ona andũ aya araihu maraihũrũkaga o rĩmwe rĩ nĩ ũkoraga nĩ manjia kũgĩa na thĩna wa mahĩndĩ tondũ matirakũra kahora ũrĩa magĩrĩire so no spinal cord ĩyũnũraga aca gũtirĩ kĩndũ ta kĩu icio nĩ ng'ano cia marimũ gũtirĩ part ya mwĩrĩ ĩyũnũraga kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ nĩ tũĩ and it is well documented atĩ mahĩndĩ makũraga even to that na tũcokere ũrĩa tũgũkiugĩta arĩ gũcokera mbũgũ rĩ ciana cia thikũ ici nĩ irĩ gathĩna tũtonaga gũkona mwana ararĩra joint agacekwo ndarĩ na na especially tuge harĩa mahĩndĩ makũraga ndarĩ na arthritis calcium nĩ njega joint ikahũrwo mbica itirĩ na thĩna kaingĩ icio no cikorwo rĩngĩ nĩ growth spurt kana growth pain nĩ mahĩndĩ mau nĩ magucũkaga o ũrĩa mwĩrĩ ũrakũra ũkaya gũkorwo it's the growing spot ni anajia kũgĩa gathĩna haha na harĩa na kaingĩ no comfort measures twĩkaga nĩ rĩngĩ akaheo ndawa cia ruo rũgathira but really nĩkĩo arĩ very important mwana ũrakũra atakinyĩtie to mahĩndĩ matigaga gũkũra between 18 to 21 kaingĩ tugaga 21 years nĩ wega mũno mĩaka ĩyo mũndũ akorwo akĩheo irio very healthy high calcium na akorwo agĩthiĩ tu vitamin D na mahĩndĩ gũ exercise rĩ nĩ mekindagĩra ngĩonaga hĩndĩ citũ ihĩ kĩngĩa kũgũthire ihĩndĩ rĩu rĩarĩ rĩũmũ thikũ ici kĩhĩ gũkũgũthona no ũrigwo nĩ kĩĩ kĩu tondũ matindaga maikarĩte thĩ they are not very physical mwana physical mahĩndĩ nĩ momaga good askadau nĩ yake no gwĩciria ũhoro ũcio nĩ wega nĩ mwageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Peter Gacau Seattle twamũgeithia mũno rĩu mũndũ gwĩtwo Cohi rĩ ndũĩ nĩ twagĩcokia ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa gũgĩtĩkĩra kũingĩra kũndũ gũkũ na niĩ rĩ tũgũkĩoerera ngĩtindĩke hau hake rĩu rĩ nĩ tũgũkiumagara na inyuĩ wega ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Chris wona wacoka ũgeithanie mũno na nĩtwaigua wega mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo twĩ hamwe thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wacoka onayo geithanie mũno na Ithagumia nĩ niĩ ndĩramũthomera ũmũthĩ Cohi Ithagumia rĩ Johana 3:16 nĩ ũgũrĩmenya rĩu 3:16 Jesũ agĩkora abana o ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo John 3:16 so God loved the world rĩu rĩ ndagĩtarĩ ũtongorio na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kristo nayo gĩtongorio nĩ mwathani of course nĩguo tũcoke tũkiumagara ndagĩtarĩ Kristo ambĩrĩrie nawe nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩigua biũ nĩ abataire gũgũcerera akĩona gwa gũkũrutia thengio mũno kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Chris kuma kũrĩa HealthLink tukorwo mũciĩ mũnene Nairobi na branch ĩngĩ kwa mwena ũrĩa wa Keno mũndũ ũngĩenda gũtuona no tuone website-inĩ itũ www.drchris.co.ke kana no agĩtũhũrĩre namba citũ cia thimũ 0721 500 0721 500 900 na nĩ agũkorwo gĩkĩaranĩri nake
Great, atere ndagĩtarĩ Kĩnothia. Tuge ũhoro. Nyambe njokie ngatho na especially kuri timu ya Kera nĩ gũtwĩta. Nĩguo. Na washikandao. The man behind the Manenos, Mr. Gordon. Na njuge, ni na muthikĩrĩria especially the silent listeners, nĩmakoragwo na ithuĩ all through. True. Thibitarĩ itũ ĩtagwo St. Peter and Anne Medical Center. Nĩ tũkoragwo harĩa Rwaka Kahigo stage. Mũndũ ũngĩtwenda nĩ tũkoragwo Facebook St. Peter and Anne Medical Center Rwaka. Na also namba itũ ya thimũ mũndũ ũngĩtwenda nĩ 0722 150 620 0722 150 620. Nĩ horo mũnene mũno mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ. Rĩu o ũmwe wanyu wona aumagararĩ akĩririkana kũgeithania mũno. Gũkũrĩ ceceni hakuhĩ nawe mũndũ gwĩtwo Cohi wa Ithabethi nĩwe ũkũrũmĩrĩra Ithagumia nĩ rĩa Johana 3:16. Cohi ndũtũthomere Ithagumia rĩu. Nĩ ndaigua ta wathoma. Rĩtigana ũguo nĩ inena nene. Ndagĩtarĩ tatũthomere Ithagumia. Tondũ gwendete njigue kana ngoro cianyu nĩ nyumũkanu wega kĩroho. John 3:16. Johana 3:16. O ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta mwana wake wa mũmwe nĩgetha wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore. Nĩ ũhoro mũnene atĩa? Ndaigua muma tayari. Ndaigua wĩtĩkio mũranĩtwo wĩigana ũguo wĩigana. Ũtigwo wega Cohi wa Ithabethi. Ndagĩtarĩ mũthiĩ wega. Njĩtagwo Njũgũna. Bye bye. Thũkirio nĩ kĩhĩngĩkĩria cia irua na rĩa gima matingĩaria na ikagio tahi-inĩ mweneo. Ikĩmenya mwendia wa kĩhoto ingĩkua mwatũrĩ na njũkĩ ndĩ ũtemanie gwa Kenja. Tũgayane ruo rũrĩ ngoro na ndaga ngwara igakĩhuria na ciakora ngetigĩra nũgũ igĩithia ikũmbĩ nĩ thĩna. Ngai hinya ngũhanda na ngethe. Munendeani mukiuga ati nyamu ino nĩ ngũrũ hitie gĩtwa wa mũtere na gũtirĩ kĩrũmi na ngarĩ. Ona harĩa cia nyama itaragio ngũte marĩa marĩ nda nacio no itione ngĩohwo kĩremba. Yone mbũri ya gũkua no ĩkũrĩa ndahandaga ngwara igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthia ikũmbĩ nĩ thĩna. Ngai hinya ngũhanda na ngethe. Tona viare gĩgĩkũyũ agĩraga ciake no mũigatwo na kĩhoto ainũkaga gwake agakinderia. Rĩmwe ngĩina nyinaga ngarĩra na cia irimũ cigage nĩ nguthi nĩ gũtarania ng'ũndũ ici. Thakame ĩrĩa yaitirwo ikĩoneka na ndaga ngwara igakĩhuria na ciakora ngetigĩra nũgũ igĩithia ikũmbĩ nĩ thĩna. Ngai hinya ngũhanda na ngethe. Yo harĩa twakinyĩire tũkĩingata nyakerũ na gĩthiĩ tũkĩnyua muma tũkiuga Kenya itũ tũtingĩendia mbia. Tũigire atĩ nĩ twamarekera na tũkiuga tũtiĩriganĩrwo nĩ ciĩko njũru twanekwo ciakũragwo na gũtunywo ithaka na ndaga ngwara igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthia ikũmbĩ nĩ thĩna. Ngai hinya ngũhanda na ngethe.
kira ke mutigana kyo mutika aneta irimu iria cianyitire ng'ombe mutwe ngimagorwe kamagone ageni kira ike mutigana kyo mutika aneta irimu iria cianyitire ng'ombe mutwe ngimagorwe kamagone ageni ndagandaga ngwara igakehuria na ciakora ngetigĩra ng'ong'o igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna kaie hinya kũhanda na ngethe nĩguo kaie hinya nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo meri ĩno nĩ ĩrurume rwa Ben Githae thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*343#. Meri ĩno ĩtagwo niĩ kĩrurume igaikare ũgũrũrũ-inĩ cia irathimo agũthagũthe Ngai mũmbi wakwa ndonye harĩa ariku irathimo-inĩ ciaku agũthagũthe Ngai mũmbi wakwa ndonye harĩa ariku irathimo-inĩ ciaku. Kwamũkĩra rwĩmbo meri ĩno nĩ ĩrurume rwa Ben Githae thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*343#. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviator shabiki.com. Kwa majina naitwa Samuel Mutuma, mkazi hapa Nairobi. Mimi ni mmoja wa washindi wa shabiki.com na aviator. Nilicheza na shilingi 500 na nikaweza kushinda 1.4 million. Huu mchezo wenyewe nilipata pale kwa mamuri wangu pale mtaani, wakiongea wakaniambia wanashinda. Sikuamini, ila nikasema tujaribu mimi mwenyewe kisiri. So nilijaribu mimi mwenyewe nikajipata nimeshinda hizi pesa. Mimi na hizi nina furaha kubwa kabisa ambaye haina kifani. Hizo pesa zitanisaidia pakubwa sana. Hizi pesa ningetaka kuzitumia kwa mradi ambao nilikuwa nimeanzisha, ambao ulikuwa umekwama kidogo. Ningeambia watu wacheze, hii si uongo, it's not a scam, ni real, is the real deal. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Shesheni hakuhe nawe
promoter Yosio Gakue JN Gakue bito amaito doka etuke Nenie kanaite oria makudaga nake Manzia bere tahuriria tole nawe Fagia bere tahusiria tole nawe Fagia bere tahusiria tole nawe Naite o maito tiga kopure mumudo Toke menyana morata ware mugima Niede siragia ware mudo motauku Mudo geota kumenya wega na uru Mudo geota kumenya wega na uru We wanyonirie masohi baki na hiki No ndamenyera Gakue we okierera Indo icio ciothe ni wewe kiraga mwiri Naitegi mara no menye maica ni maku Naitegi mara no menye maica ni maku Saimoa Matiga Geithia Grace Jones Keduta Johi we wale mohuri muno No ndamenyera Gakue we okierera Na tondu ndiere na mbeca cia kwigurira Njohire njega niengirika kwa mung'are Njohire njega niengirika kwa mung'are Njohi corauga twanyuaga tũrĩ nawe No ringithania maica makwa mana maku No raka mũciĩ gakwa ũrĩa karũgamĩte Na no nyuaga gacohi nginyagio mũthĩ Na no nyuaga gacohi nginyagio mũthĩ We wanyonirie macohi baki na hiki No ndamenyera Gakue we okierera Indo icio ciothe nĩ wewe kĩraga mwĩrĩ Naitegi mara no menye maica ni maku Naitegi mara no menye maica ni maku Maina two bros Wendia wa shuma Rimite menya mutorire uyu ni wakwa No nduria ndeka nie ndikambure mumundo Nendete miaka mĩingĩ na itengeanaga Ndigũkua ngoro manie nĩ ngũkĩra rĩngĩ Ndigũkua ngoro manie nĩ ngũkĩra rĩngĩ Naiteo maitũ ndigũgũtiga na bara Nĩngũgũteithia angĩkorwo nĩ ũgũcenjia Njoke ngũtware vikeni makwĩ mũbamu Akũhe wĩra tondũ nĩ wĩinaga wega Akũhe wĩra tondũ nĩ wĩinaga wega We wanyonirie macohi baki na hiki No ndamenyera Gakue we okierera Indo icio ciothe nĩ wewe kĩraga mwĩrĩ Naitegi mara no menye maica nĩ maku Naitegi mara no menye maica nĩ maku Wa Jaden Wendia wa gas Oh yes, ro nĩ ruo rwa rũpio rwa mũndũ gwĩtwo Naiteke mainĩte na JN Gakue Ate wanyonirie njohi bangi na hiki Wona ndamenyera nawe ũkĩrũga Kũrĩ arata makoragwo mahana ũguo ndiũĩ kana nĩ ũmoĩ Karibu sana Ũngĩmenya mũndũ ndaragũtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ũngĩgaikara ũguo wone mũndũ ndagũtwara ũrĩa arenda Kĩũra rũga thiĩ tigana na mũndũ ũcio Na by the way angĩkorwo nĩ mũndũ wakuonirie kaũndũ Tigaga gũtinda atĩ ũkĩigĩrĩra mũndũ Tigaga gũtinda atĩ ũkiuga atĩ ndathũkire nĩ ũndũ wa mũndũ Gũtirĩ mũndũ ũthũkaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngĩ Mũndũ nĩwe wĩthũkagia na thũkaga kĩvyake Nĩ tondũ wa itũmi ciake we mwenyewe Maũndũ magĩkorwo me mega Karibu sana gũkũ nĩ kwa Inooro Tabarĩra ĩtagwo Racoria Mũthenya ũrĩ wa Friday Nĩ tarĩki 28 Yes mũthenya mũthenya wa mũthia wa mweri wa ĩrĩ Angĩkorwo he maũndũ ũrabangĩte gũkorwo ũgĩkinyanĩria mweri wa ĩrĩ Na hihi matinakinyanĩra Rĩu nĩ ũtigane namo
aikom uravangite gukorwo kihikania ko ni uravangite gukorwo gitwara ruracio kana ni wavangite gukorwo giko kaundu na kaundu kau nduri uragakinyaniria nginyagia ndagika ino maundu ni meri either ukarikio muthi kana ugitigane nako tondu ndukona mweri ungi wa iri muthenya wa umuthi wathira. Karibu sana, nie njitagwo General Shohi wa Ithefethi ngagikena na ngakunyita ogeni thiini wa tabarira ya racuria. Ndirehoka we wi thayo, undu ucio ni ndirehoka muno na iguru wa macio mothe ngehoka ati Ngai no eguthie na mbere na gwika wega. Asante sana we ucagurite Inoro, we urathie na mbere na gutwamukira haria hothe uri. Uhoro ucio ni uhoro wa bata na ngagikena muno. Karibu sana, njitagwo General Shohi wa Ithefethi. Ngatho nyingi muno gwi team Kera matongoretio ni Njuguna na ndagitari acieri Kinuthia na ndagitari ucio ungi ni matutwarithia wega, na riu ni ihinda ritu ria gukorwo tukiingira thiini wa ikereka riu ringi tutwarithanie nawe wega. Waigua ni twaingira thiini wa racuria riu ni kwambiriria ndagika ino nginya ririo rikigwa ni cihanda thaa 10 hau niho kamenya maundu ni magikorwo mega. Karibu sana 22989 neo ndumiriri ungigeikia ndumiriri yaku kuu ni ngumiona no muno wenda kuona na ngwiraga kuonana ni kwega gukirite maundu maingi. Ugikienda tuonane thie haria ha Inoro FM Facebook fan page. Ugithie haria ha Inoro FM Facebook fan page maundu mega gukorwo mega muno na karibu sana goko tikogi ni kwa Inoro. Karibu sana, njitagwo General Shohi wa Ithefethi. Deshiria tere tondu mothe ni Friday, si ni Friday na Friday koragwo Friday ya maundu maingi muno. Friday ni rio kwa jeno yokira handu very funny ni tondu riu ni mwisho wa mweri na reke ngwire Friday ya mwisho wa mweri ni koragwo pathetic. Agikorwo hihi wewe na mibango weekend ino reke ngwire maundu maria gucoka cemanie namo ni maundu mamwe mego gwikira nginya kiha jamu ki maundu maingi muno ni gucemania namo no ndugagikimake ni tondu Ngai ario matuine. Karibu sana, tugikiambiriria na kugoca Mwathani ni tondu ni etikira turikie mweri uyu urari wa Valentine ri na kihiko giaku gitina thuka kurari okwega ri reke tumwira Mwathani igoro rirohinguka. Good morning. Kera turekia wega miriria maito etekera kumahikia twakuhoya Ngai utuhe uwira mweru igoro rirohinguka kiria gigitũ ithuĩ twĩgwatĩre ũrĩa twathĩirwo tũgakinya Ngai etekera tũgakinya Shana shaku hemaria tukwehokeire na tondu wi mwihokeku ni ukumahikia mahinda-inĩ maku ni ũgũtũthakariria maũndũ tũgũthaitha Ngai ndũkanareke tũgaconoka igũrũ rĩrohinguka kĩrĩa gĩgitũ ithuĩ twĩgwatĩre ũrĩa twathĩirwo tũgakinya Ngai etekera tũgakinya igũrũ rĩrohinguka irathimo citũ twĩgwatĩre tata citũũro citha na wĩtĩkĩre icagarare. Kikiria onire
gĩatũmire andũ metĩkĩrĩke ũtarĩ wetĩkĩrĩka igũrũ rĩro kũhingũkĩra tuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka ũthamake kũrĩa watũire ngombo igũrũ rĩro hingũka kĩrĩa gĩgitũ ithuĩ twĩgwatĩre ũrĩa twathĩirwo tũgakinya Ngai etĩkĩra tũgakinya igũrũ rĩro hingũka irathimo citũ twĩgwatĩre tata citũũro cihitha na wĩtĩkĩre icagarare Ngai tũngĩkũhoya ugaga atĩ mĩogo tũhe ona tũngĩkũmatha nĩ tũgũkuona tũringaringa mũrango wa nyũgũ tũhingũrĩra mwaka-inĩ ũyũ Ngai wegwatithia na ithuĩ Ngai igũrũ rĩro hingũka kĩrĩa gĩgitũ ithuĩ twĩgwatĩre ũrĩa twathĩirwo tũgakinya Ngai etĩkĩra tũgakinya igũrũ rĩro hingũka irathimo citũ twĩgwatĩre tata citũũro cihitha na wĩtĩkĩre icagarare igũrũ rĩro hingũka kĩrĩa gĩgitũ ithuĩ twĩgwatĩre ũrĩa twathĩirwo tũgakinya Ngai etĩkĩra tũgakinya igũrũ rĩro hingũka irathimo citũ twĩgwatĩre tata citũũro cihitha na wĩtĩkĩre Oh yes, ihoya ritũ nĩ atĩ igũrũ rĩro tũhingũkĩra rĩrĩ twerekeire gũkorwo tũkĩambĩrĩria mweri wetatũ na rĩkorwo kĩrĩa ũrabangĩte Ngai nĩ egũgĩkinyanĩria maũndũ marĩa mothe me list-inĩ ya maũndũ marĩa ũrendaga gwĩka mothe Ngai amakinyanĩrie mweri wetatũ ũkorwo wĩ mwega makĩria gũkĩra mweri ũcio tũrarĩ naguo ona mĩeri ĩrĩa tũkoretwo twĩ naguo na rĩkorwo maũndũ ma kwenda na mweri ũyũ ũke wega na rĩkorwo igũrũ rĩa hingũka Ngai atuĩke wega tũrathime kila kitu ikue sawa rũne rwa rũvio nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Stella Wangari igũrũ rĩrohingũka gũkũ nĩ kwa Inooro kũrĩa gwa 22989 asanteni sana ndũmĩrĩri cianyu nĩ iroka na ngagĩkena ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo twĩ hamwe asanteni sana mũndũ gwĩtwo KK wa Kĩrigiti ndamuona Jenga wa Kenya Power asante sana Peter Gashao kũrĩa Seattle Washington asante sana Nina wa Nina Zoven thank you mũno asante sana ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria acio nĩ arĩa maingĩrĩte kũrĩa gwa 22989 nore Kenya begwarĩrie we ũtathiĩte kana ũtarĩ ũragũra tigiti kũrĩa kwa Rembesha Maisha nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna tigiti ũcio ũgũrĩte already nĩ tondũ mothe ni siku kubwa thĩinĩ wa tabarĩra ya Racoria thĩinĩ wa tabarĩra ya Hagaria gũgũkorwo kwĩna mbia taslim pesa taslim na nĩ ũrakĩririkana rũciũ kĩroko nĩ mũthenya wa Juma koguo kwĩna mbia wewe utakuwa sawa na utakuwa sawa kabisa paybill number angĩkorwo nĩ ũmĩũĩ nĩ wega angĩkorwo ndũmĩũĩ reke ngũcokerere nĩgetha ũkĩmĩmenya o rĩngĩ paybill number nĩ ĩno ya 525241 account name nĩ kiugo Inooro naguo tigiti nĩ wa ciringi 100 ĩtĩkĩra mũrata wakwa kũgũra tigiti waku nĩ harĩa thĩinĩ wa Rembesha wona wathiĩ hau thĩinĩ wa Rembesha maũndũ maku magakome sawa sawa ugakorwo ũgĩthiĩ harĩa ha paybill number ĩno ndakwĩra nĩ ya 525241 account name ũgekĩra kiugo Inooro naguo tigiti ũgekĩra kana ũkegũrĩra wa ciringi 100 wona weka ũguo maũndũ megũikorwo me sawa no ũkorwo Ngai etereire we ũgerie na maũndũ maku magĩkome mega nĩ tondũ nĩma nĩ tũikaraga ũguo tũkaga kũmũgeria na ukiugaga geriai muone ũrĩa maũndũ megũkorwo mahana thank you very much mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koine wa Kamacharia asante sana nĩ ndamuone mitambo-inĩ aranjĩra mambo iko sawa ndona kada ĩtagwo Tony KE kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngong'u mitambo-inĩ mũno aranjĩra akondani mũndũ gwĩtwo Benta asante sana Dennis Mwenda wa Siasi aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Thimangili kũu nĩ kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ
haja niko ndawa niko sawa. Samuel Maina wa Mataiga, thank you mono. Good morning. Ngash famous boy, thank you mono. Ekodo gwita gukina shilingi 10. Ngokos Mudho arauga I like how you vibe with Njogona. Oh wow, thank you. Mutonyi we donyi, thank you mono wegitha vai. Ona Ndegwa wa Nyandarua haria Nyamatamu products, thank you very much. Ani Kirunyu ekuria Nyeri ona ke mitambo-ini. Matu wa Kikuyu agatune mitambo-ini. Gore JM ataye ya kondani. Mudogo toka Maumse Nangu, asanti. Zawadi Shiko, big up yourself. Na mudogo to Muthe Shuma hiyo, thank you very much. Aya the neado magitikirite gukoro makigira mitambo-ini. Thank you mono. Luse wa Garinda kuona mwena Helen Wangithi kuria Kinaba na Anshikoshi wa Mutwe, thank you mono. Ona Ndegwa wa Nyandarua na Thuraku ya Thika. Haya ni mundu witagwo Thuraku ya Thika, thank you mono. Wa Muidori, thank you mono geithika. Mudogo Ndung'u wa Jesu, thank you very much. Hari hado hetagwo Rose Gate na mudogo to Madam's Charisma Mashiro kuria Laikipia West kuria Thufiri arauga maundu ni mega. Godi wa Arikia, thank you mono we Maunarok na Dennis Mweda wa Siasi, asante. Kana kahiki ka Maragwo nako ke kuria Murang'a Maragwo na kerauga akondani. Aya all the damn tabura me kuria thinie wa Inoro FM Facebook fan page gagikena na gacokia gatho. We nawe utari uraingira kuo igira orore. No nyandikire ndumiriri hari ha 22989. Wana wameandika hau ni ngukena na ni nguigua ndi sawa. Mwangi wa Cucu ndakuona, ona wagerera Kawaru nimekuona, ona mundu gwitwo Moro wa Manchester arajire mitambo-ini. Ngaro ya Junior no rarungaria kuria thuvukia rungare biu. Geithika muno kiongozi, asante sana na tugagithie wega. Umuthi ndina ndereti gukorwo njega muno. Kwambiriria thaa 7 yatigaria ndagika 17 ndirenda twarie. Wene uri wakirirwo ni mutumia, wene uri wakirira mutumia waku, ndenda wiurie kimwe gia ciuria icigira. Angiko we mundurume ni uri wakirira mutumia waku tondu hihi ni muhitanitie, ni uri wamukirira, wakirire kahinda kaigana gatia, wakira oguo ri mutumia waku ni ndeto iria mwari na issue nake ri ni cia covekire kana gukira gwaku gutiarihire. Kiu ni kiuria kimwe. We wita muthuri ri ni uri wakirirwo ni mukaguo. Yes, we ona nduri na uru na nduramenya niki kirathie na mbere mucii. No gufuritwo urarigwo kana ni atia, ukarigwo ai niki ndirekire. Ru mundu akambiriria kurigwa niki ndirekire, ndirega kwihia. Maundu maria mari ho ni ndarikirie, ndirega kwihia. Ni wirega gukirirwo ugafurirwo tu gufurirwo ni mukaguo. We mutumia ni wirega gufurira muthe, wa mufurire ihinda riigana gatia. By the way, niki giatumite mufuranire na through that ihinda riu riothe wa mufurire ri abehave gatia, ni acenjirie, ni mwacovire horo cio. Tamakando Ngai ndenda twarie muthenya wa umuthi. Ni uri wafurira mutumia wako ugafura nduraria nyina Mwangi hatauro mirona nako kana ugathii ukamiruta na ukamune utekwaria. Ni kurugirwo ugakirirwo iri karehwo metha-ini nduraririo. He muthuri unjirire itagwo Cold War. We ni uri wahurwo Cold War ni muthuri guo. We ni uri wahura muthuri guo Cold War yaku yahanaga ati hari yagukirai kana hari yahanaga ati. Ndeto ni ndenda twarie muthenya wa umuthi. Silence kana Cold War mwitaga Cold War ni njira ya gusolve maundu ma kimuci. Ni ngwenda muno kuigwa kuma kuri we hari ha 0722200720. Ni ngwenda tuhingukanire ngoro. Ni unjui ni nguheaga kanyoke hinguka karekereria maria mothe me ngoro yaku kanjira. Ona toko ni kio muthuri waku akiurire agigutigana ciana na agithie mairiria na nduru wamenya kuria aturaga. Ni wafurirwo ni muthuri waku, ni wafurira muthuri waku, mwafuranire ihinda riigana gatia. Andu a Ngai ni ndenda tukorwo tukiaria na inyue, ndenda twaranirie, ndenda tukorwo tukiaraniria hari ha 0722200720. Ni ndenda twaranirie nigetha riri menye
kana kindu gigwitwo gukira, is it a solution? Hindi iria wakirira muthuri waku ri, is it a solution? Ni kwagiraga ka gucoka gugaikara atia? Rekei tuigue kuma kuri inyue, rekei tuigue, ndenda kuigua kuma kuri inyue ni, ndenda kuigua kuma kuri inyue. Ni uri wafurira muthuri guo, ni wafurirwo ni muthuri guo, gwacokire gugithia atia? Ni mwacovirie uhoro ucio wafura uguo wafurire wiki iyo ng'ima kana mweri kana mwaka? Wamuhuraga cold war namna gani? 0722 200 thimu ngwambiriria kuoya wona yehanda thaa mugwanja ithaa riri. Thie kuria kwa Mpesa Maisha paybill number wikire ya 525241 account name, wikire kiugo inoro na gwa tigiti no aciringi igana rimwe. Muthe ndenda kuigua fungua roho, jigwo kihingura na jigwe ukiaria, jigwe ukiaria, jigwe woni waku. Ndenda kuigua. Yes, ndakenda kuigua wamuvurire ihinda riganaga atia? Thutha ucio mwacuvure silence yaku ri kana kuvura ku kana cold war ni acuvire kindu? 0722 200 720. Ni kibango uyu wakwa watuha uguo ndirageria kuhagaria na nduranoreka. Riu nawe wa Njeri no kunegena o rucini urigitwira thaa cigana? Kaĩ utowe mucii wi Inoro ndutuhagia tuhiu? Ungienda kumenya iria irathii na mbere bururi-ini, nyitanira na ithui thiini wa tabarira ya kuhagaria. President ni araiguire kirira gitu kiria tukoretwo tukirira o muthenya wa Jumatatu nginya Gatano, ni tukihagaria o ciehanda thinacara nginya thaa 4 cia rucini, tuigue ria bururi wikaire. Hatire handu angihitio gwe ngoche ngwambie mama ya kamunja gukoma acirika acirika matirandwara wega nguthomere ukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria agana. Ni twirigane aucio akire hau ni hega ona mburuka irete Inoro noyo iracina mugu. Kwamukira rwimbo ndukanandige rwa Paul M thimo-ini yaku ta skiza tune, hura star 812 star 789 hash. Ndukanandige mwathani, ndukanandige mwathani, ndaro yakwa nena ni munyobi nginya ngakorania mothe ma wendo. Kwamukira rwimbo ndukanandige rwa Paul M thimo-ini yaku ta skiza tune, hura star 812 star 789 hash. Inoro shesheni hakuhe nawe. Joe wa Masharia. Kaiwa etianzera tondo warogama. Okeoga oga toyo wa iya kwene. Nikimbofuto eka wayogeta gwathe. Nikigia gwita tondo anatoregedha. Inokera moka gwoshora iria gegwetha. Iganyone anyete njoinde thiraga. Utindewe ambete na gethongo kenge. Inokaka nokore mukagwone iro. Tondondera kuonire na kaiki kero. Shikoni ora sentiri origire tikega. Tomadhafu gekite nikare na future. Wahetia kuina mani ogutigo ore kionje. Inokera moka gwoshera iria gegwetha. Iganyone anyete njoinde thiraga. Utindewe ambete na gethongo kenge. Inokaka nokore mukagwonie iro. Samboro Domwere inoke Munyakane wageire ugithoma wega. Kawera nako kio
Yes, ronero mundu gwitwo nä må ndå gwä two Joy wa Macharia. Rwimbo rwitagwo atiriri, rwimbo rwitagwo inukira mukaguo. Na må ndå å rä a å rerire Joy acagure Njomo wa Nyathira arä video vixen ya rwimbo rũrũ. Hau ndana må hä ngä ca Joy må ndå å rä a å rerire Joy wa Macharia acarie Njomo wa Nyathira arä må rebi thä-inä wa rũgano rũrũ thä-inä wa video ĩno. Ucio ndanahengica Joy ona hanini. Ucio araheire Joy the true character. Njomo is the true character. Rwimbo rũrũ nĩ tiki, rũrũ rwĩ sawa kabisa. Ona rwĩna thikũ igĩrĩ 2 days kuma rũrekererio. Rwimbo nĩ rũthaka biũ, rwĩ kũrĩa YouTube. Good. Asante sana. Thengio muno nĩ gwĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ. Njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi. Thaa mũgwanja nawe ndĩona ĩtigĩtio o ndagĩka ithano. Thank you very much. Wewe wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa 22989. Tamaka wĩ mũrathime we. Wewe imebarikiwa kabisa. Wewe mũrathime view reke ngwĩre. Wewe mũrathime tondũ reke ngwĩre. Wewe imebarikiwa kabisa. Wewe mũrathime view nĩ Ngai. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ũngĩcemania nakĩo we. Ũgũikara wega mũno. Ona nĩ ũgũikara wega mũtũrĩre waku nĩ ũkwagĩrĩra. Anyway, thank you mũno ndirakena nĩ tondũ waku ũrathiĩ na mbere na gũtwĩra kũrĩa ũratũthikĩrĩria ũrĩ. Thank you mũno timu yothe ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Asanteni sana. Thank you mũno. Na kada itago mzee Jogo. Mzee Mwangi Jogo. Mitambo-inĩ mũno. Njoroge wake huyo, asante sana. Kanyiri wa etago atia Kanyiri wa Tiboroa. Thank you very much. Nimekuona. Asante sana. Andũ akũrĩa 22989. Thank you mũno. Na ngagĩcokia ngatho. Ngai nĩathiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Rĩu rĩ, we wanavurĩra mũtumia waku, because hau niho ndĩrenda twambĩrĩrie tũigue. Wanavurĩra mũtumia waku. Niki gĩatũmĩte ũvure gwaku hĩndĩ ya wavurĩte tondũ wagĩvurĩte? Niki gĩagũvurĩtie mũtumia waku rĩ muoranagia kĩ? Gwathiĩte atĩa? Niki gĩakinyĩte handũ nawe ũkarakara ũkauga rĩu ũhoro ũyũ ndikwenda rĩngĩ, rĩu nĩ ngũvura? David wa Imaralands, niki gĩatũmĩte ũvure? Daudi Boni wa Gĩcagi, niki gĩatũmire onawe ũkorwo ũgĩvura? Mũndũ gwĩtwo ũyũ gwĩtwo Manji, niki gĩatũmĩte ũvure? Niki gĩatũmire ũkorwo ũgĩvura hĩndĩ ĩrĩa wavurĩire mũkaguo na ũkĩmũvurĩra mũno? In fact ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, wavurire for how long? Na wona warĩkia kũrakara hĩndĩ ĩyo wavurĩte gĩthemba kĩu wavurĩte rĩ, wavura ũguo nĩ wacũvire kĩndũ? Niĩ ndĩrenda kũigua ndeto ĩyo. 0722200720. Ndenda muno horo cio uhe nigetha amenye kana solution ya maundu maria tukoragwo tugicemania namo ikoragwo hari guvura. Wavura wita mundurume wita mutumia ri, ni atia gwacokire gugikara gwaku ni kwagĩire kuoramu? Ni mwacokire mukĩiguana? Mutumia ni acokire thayo uria wendaga? 0722200720. No nĩ rwaka gatũtũra. Wagatia ciro ti mundu endaga, ona arĩa menacio wĩhĩte matari, ĩngĩ tiga konje kaga matharau. Isiemwe ondehagia Joy na nyama, isiemwe ondehagia nyumba na njuĩre.
Andika meseji wajiro nducokagia aniguo ngwendire ingumone ngoma awe na kunjira sara saria mbia kisie mweonde hakia njoi na nyama kisie mweonde hakia nyumba na nywele I love you hatare pesa na inegene mewaga kanyamo moyo inokatene kise mwene bora wajo ina nyama dosawa nyoranyo no katerireria no koigano kinya ohe tokenanie kabonyite biro siakwa cia mweri umwe igetho menyekana nĩ ũgũtobora kisie mweonde hakia njoi na nyama kisie mweonde hakia nyumba na nywele I love you hatare pesa na inegene mewaga kanyamo moyo inokatene kisie mwene bora wajo ina nyama Gĩthiĩ kũrĩ ũcio wĩ na indo iria mwendaga ondũ gecirio kũrĩ indo wĩhore cia rũme itiũraga gũtirĩ gĩa tũhũ cia thoguo nocio ngĩrĩa wĩinũke tũhũ icie mweonde hakia njoi na nyama icie mweonde hakia nyumba na nywele I love you hatare pesa na inegene mewaga kanyamo moyo inokatene icie mwene bora wanja ina nyama Gũthinga machete machete akĩrĩ mega ũguo we atĩ kisie mũndĩ hagia njohi na nyama kisie mo ningĩ no yume njuĩrĩ na nyũmba oi mwathani arĩa menacio wĩhĩndĩ matarĩ ĩngĩtiga kũnjĩkaga matharaũ icie mweonde hakia njoi na nyama icie mweonde hakia nyumba na njuĩrĩ I love you hatare pesa na inegene mewaga kanyamo moyo inokatene oya rwĩmbo rũrũ reke ngwĩre mweri ũyũ wa ĩrĩ nĩ rwatwarithia Boy Child ngwĩre rwĩmbo rũu nĩ rwatwarithia Boy Child angĩkorwo ndũrĩ mbia mareke ngwĩre mũndũ wa Ngai woi rwĩmbo rũu nĩ rwatũtwarithia ihenya rĩtangĩmenyekana ũrĩa rĩtariĩ anyway thank you mũno asante sana 22989 ndũmĩrĩri yaku ĩkanginyĩra wega ngamenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ndareke ngwĩre ndenda kũmenya we wanaburĩra mũndũ waku hana kinya handũ ũgekora nĩ ũkũburĩire mũndũ ũcio waku wega ũkamũburĩra kana gwathire atĩa nĩ ndenda mũno kũmenya thutha wa gũbura ũguo mwabũrĩte rĩ tondũ nĩ mwaburanĩire ihinda rĩu rĩothe rĩ nĩ mwakorirwo mũgĩcĩbu kĩndũ ona kĩnini kana maumire ona gũburanĩra kana gwacokire gũgĩikara atĩa rekei tũhingũkanĩre ngoro rĩu thaa ici ena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ vipi Shohi my day has been good imekuwa sawa na ndĩ sawa rĩu rĩ aya rĩu aca ũhoro ũcio ũrenda ndikwamba kũthoma thaa ici aya reke wambe wikare ũcio ndigũthoma Shohi nĩ ndakũgeithia mũno ngeithĩrio macambĩki mothe niĩ ndĩrĩ o haha mĩtambo-inĩ njĩtagwo Mwangi wa kuma Thiriva Mungu akubariki sana thengio mũno ngeithĩrie Alex Wainoro FM ekũrĩa Nyahururu na Mũgĩkũnjo
turamuthikiriria turi Njororoko muthoni wa kuma Kang'u Stone City kuria Njororoko. Thengio ndoria atiriri, we wanavurira mundu waku, wanavurira muthuri waku, wanavurira mutumia waku, gwathiete atia nigetha umavurire? Wamavurira gwacokire gugikara atia mundu wa Ngai? Tareke njigue, ni ndirenda muno kuigua we toni wacokire ugifura no kirakara ni warakaritio ni kaundu muthuri waku ringi ona warakaritio no kaundu oro uguo, kana mutumia waku ni akurakaritie wafura arafu gwacokire gugikara atia? PK Wamso ona ugitugithikagiriria we kuria huruma gwa Sifuri gwathire atia? Ni ndenda kuigua kuma kuri we. Unginyandikira haria ha 22989 ndumiriri no ndiona, ungihurira thimu haria ha 0722200720 kana haria ha 0735989989 uhurire no ndeigua wafurire muthuri waku kana mutumia waku arafu gwacokire gugikara atia tondu wafura kiumia kigima? Ni mwacuvire uhoro ucio ni wateithirie? Gufura gwaku ni kwarihire? ni amenyire mahitia make? Eo thimu ndahingurira andu a Ngai. Hello Inoro. Hello we mwega? Ndi mwega vio, wewe mwega? Karibu sana Sharo, kwero atia? Uko noza esho hii tondå kaya gane kå rehe ndereti esho hii kaä å burä irwo ndagä no tå raria må thuri ndereti njega biå tondå cohi ndagäkengå andå mbarie ũma gũtirĩ mũndũ ninaga wiki batakiranĩire betiga Caro atä gå tirä må ndå ninaga wiki ataburä irwo matakiranĩire tondå cohi kä rä a gĩekire rĩ mbara cia mwĩrĩ nĩ ciathirire. Rĩu mbara iria ciĩho cohi itũ nĩndarakario nĩ mũtumia ũkaringa wiki na athiathia ningĩ ũkaringa ya kerĩ tondũ kũtatani cohi ndĩ mũru tondũ wona akwa ngĩngirĩra tondũ kwa mũndũ aingĩte ndaramba kũmenya kĩrĩa mahĩtia marĩa erirwo kana nĩ abuatĩrĩire nĩguo kaya gakinya wiki. Aya we nĩ ũkiragĩrwo nginya wiki ĩgathira? ona kĩrĩa rĩu ũrenda rĩu ũkũhũra wiki ndĩrathira nake ũguo ngwaretaniĩ ndĩmũheage ĩngĩ ngongerera ĩngĩ naniĩ. Aya we wafurĩrwo wiki ĩno nawe rĩu ũfuraga ĩrĩ ĩngĩ? Ngongerera ĩngĩ hatarĩ mũndũ ũroria mũndũ kĩũria cohi na mũndũ arahĩtũka kũu ũguo. Irio kuheo atia kana guthiaga atia hakinya ni kuria na maundu mangi ma gugithondeka mucii? So kitu kĩrĩa gĩteaga mũciĩ na maundu marehe nĩ wega rĩ mutumia hota kũigua rĩhĩ muono na ngania bara hamona na mũtumia ũngĩte kanyambure kana gacereri kũrĩa bara andũ atuĩrie enjere agũkagaire kiugo kĩrĩa agĩkira enda kwĩrwo ambaga kuga rĩ ũgakerwo irio kana ũkarigĩrwo nĩ kanyambu rĩu ũkarigwo kũrĩa kanyambu kaima na ndanamba gũkigĩra rĩu wakinya hĩndĩ ĩyo agakira na agakira wiki ĩgathiĩ ona ngĩrĩ mathiaga mweri tarĩu ũngĩ gatũmĩtwo kĩama atĩ agathikagĩra mũthuri kamecĩnji hau kana na karatathi ngwendaga kĩna nake mũthuri akamwĩra nĩndaruta kĩna gũtirĩ thamuni ũgandĩkĩrwo karatathi cohi witũ koguo hingũra kiuma yumĩte irima biũ ĩno na ndenda gũkuua cohi witũ nĩnethiaga wiki nganyozwo wega ihinda Caro tariu utanathie ihinda riria we wakiriirwo inene muno ugakirirwo ni mutumia ria rita ihinda rigana atia? wakwa tona thie ri kwa ngomenya hati na maundu meho ri ngira cia nikikai mundu ari akiwa ngira nikio kiganagira kanwa akalimagia na gutheka ngayote maundu kwajia gutheka rĩu akanjĩrĩria nganga kĩnjari mahĩtia rũgerwo gĩtũmi tondũ ũngĩenda gacohi rĩrĩa kira we reke ũgambe mũhe thikũ ya kerĩ ya gatatũ wambe ũkĩrĩte kĩĩ kĩratũma tondũ nĩ maũndũ aingĩ ũngĩhota kũingĩra nyũmba ũcererwo wacererwo mwĩna athuri rĩu wĩingĩre nyũmba igue mũndũ nĩ akirire na akira cohi witũ
Thank you muno Sharo. Asante geithania kuria Gatundu North. So ni ndio mutumia wake witwo Mwaniki wa Gatiro haria Ndurai. Njuguna wa Muceru. Aratigirwo ni mutumia wake na tukamuhurukia mweri-inĩ wa kerĩ. Haria Ndurai makorwo na pole. Pole sana. Kwa kweli ndio sio ukade kwa kazi ndio tena. Ndio mtawade sasa ile kazi na sala sio gera. Ndio tiro. Kiria kiria kana sigirio jitawala na ndio ni tiro ya yenda yo karatasi. Thank you muno Sharo. Asante. Hello Inoro. Kwero atia wi mwega? Good morning. Good morning Ben Gethu. We ni wiriga gukirirwo? Tondu atumia thiku ici wamuhutia teng'eraga gwa bida ri. Aguthitaga gwa bida na wahota gwikora kamĩtĩ ri. Thiku ici mendaga rĩu mũhũre mbara ya heho. Iriku iyo ya gukira? Bara iria ngĩhũra mũtumia arakare nginya arigwo nĩ atĩa rĩ. Nĩ bara igĩrĩ tu ũngĩmũtoria biũ. Nĩcio ndĩrenda kũigua. Kũmũkirĩra. Na ya kerĩ aruge irio. Ũrege kũrĩa. Aya, ũmũkirĩre? Kana aruge irio ũrege kũrĩa? Ũrege kũrĩa irio ciake. Icio nĩcio kĩrĩa irio njega? Icio nĩcio bara iria mũtumia ũngĩmũtoria nacio biũ. Ũgatonaga ho mũhũre bara ya mwĩrĩ. Kobi. Kĩra ũmũkirĩre. Na ũruge irio akurugĩre irio ũrege kũrĩa. Ũndũ macio nĩ mamũhũraga mũno na nĩguo thikũ ici mendaga. Nĩ tondũ matũtũria na gũtũtwara gwa bita gũtũthitanga. Ithuĩ matũhũra twĩre kĩama gitũ gĩa gũtwarĩrĩria. Ona tũrĩgĩa Ngai arĩ okuo. Thank you muno Ben. Nĩ kuma tũrĩ Noro. Ithiria mũndũ gwĩtwo JM Menge ũkĩrĩa hacangĩre na Emma Kamũrang'a. Nĩ mokire macangĩre nĩ Ben Gethu kuma tũrĩ Noro. Asante sana Ben. Hello Inoro. Kwero atia wi mwega? Ile na oru. Emma. Ye ndio ndienda hurirwo na ile izo ajenkari muoyori. Ihinda riu riothe muikaranirie nduri waburirwo? Na tutire tweka atia kana atia na ruhidi ndararia rwa Rusia. Inyuĩ mũkĩrĩa inyuĩ rĩ atangĩkorwo nĩ he handũ ũrahenia rĩ akwani ndito tutire tweka atia kana atia na mũikaranĩtie ihinda rĩigana atĩa? Agĩtire twandikirwo kuma 10 mweri 14. Na mũikarĩte mĩaka igana atĩa? Kuma rĩrĩ gũkũ ndokire mwaka wa 2000. Wahikire mwaka wa 2000 koguo harĩ mĩaka 12 ndarĩ agũburĩra? Harĩ mĩaka ĩyo 12 rĩ amakazi yaku ndĩkarĩ nesiwa. Aya geria kũhũra rĩngĩ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Emma. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Soso ndĩ mwamuno nĩ soso wa Kĩnyogori no wakumenya kuma Kĩnyogori rĩ muru. Karibu sana soso wa Kĩnyogori. Na Emma nĩ ndaigua akĩenda gũtũhenia hau. Macio nĩ maraiguĩka nĩ maheni. Ona agĩtũheneria akĩna mathani mameri matiaga gũkong'orania. Ona angĩkorwo kĩhiko kĩu nĩ kĩega atĩa rĩ? Hau hatiagaga ũguo Gĩcaigua Ithabethi. Hau hatingĩthiĩ ũguo na niĩ nĩ ndona hau nĩ aratũiga igũrũ. Ithe ndona Emma nĩ aratũhenia. Hau nĩ handũ kĩhiko we ta rĩu we rĩ hĩndĩ ya mwarĩ na wa kũmenya waku rĩ mwaburanagĩra maita maigana harĩ mweri? Kũmenya wakwa rĩ nĩ twaburanagĩra niĩ tondũ rĩngĩ nĩ arĩũka na ndatinda mũgũnda rĩu no aigua nĩ arĩũria kana nguo imwe nĩ ahũrĩirwo iroka gũthiĩ kamwĩra niĩ ndatinda mũgũnda rĩu akarakara ngire rĩu tũihĩtia nĩguo
Leu ogone tao matora ni tora ni na no waya ni na ni gacaria nyumba na kamiaga. Akaiga we no titaga guku. Aha. Ngicoka kureherwo ni kuria ayanire ri riu hau ninge audio ninge akaruga iguru. Ihinda riria iraihu muno ana muvurira ria riiganaga atia wa kumenya? Ona ndiagete kagira kimia githire. No ndake murai ni twagikara ri tugagicofu thino ucio. Tondu riu ninge marakanwa igwa riu ndie mundu egukorwo athugundite atarira aikarite murakagwa atekwaririo ri ungi. No uguo gutiagaga iniwe. Aha. Andu me mucie matiagaga uguo. Matiagaga tundu tatu uguo guikarania uguo magwikaga ati matekwaranirio uguo gutiagaga. Koguo nĩ gũteithagia thutha wa gũburanĩra nĩ mũndũ nĩ ateithagia gũtiteithagia ĩ tondũ ndwĩmenya mũndũ arathugunda atĩa thĩinĩ wa ngoro yake wika ĩkwambuka kaba ũrĩa chapcha ũrĩa ũraria nĩgetha akamenyekaga akira nĩ ũndũ wa ũndũ mũna no ũguo gũtikĩagaga makiranĩra macio matiagaga tondũ mbara cia mwĩrĩ nĩ ciahingirwo rĩu tũtirũaga rĩu mĩĩrĩ riu andu maruaga na kiria maruaga na gukiranira maruaga riu na heho icio cia gukiranira no andu aria onge matigeikaraga kiumia tondu igua handu makiuga akamweri akakiumia eti uraikara kiumia na we gwaku nyumba na mutumia ucio ni waku ti kuhea waheirwo ti kuiya waire ri uramukira kiumia kimwe nundu wake ona ti hega hau atari uru muno ukira mutumia kimya kimwe kana mutumia gukira muthurwe kimya kigima na mwenyumba emwe ona ciana inge ona mukiraneire ri githe ndukona nao no matue cira niguo ni tondu ciana cikobagio uria mureka na ngero wake huo ni ndamugeithia muno na JM Menge na nani se wakabaru magiukira nigetha makimenye magitwira uria gũikaire na kinyogori tiko ni kwega ndandageitha tumia kinyogori othe thank you na ndira udiro ngemuthikiriria thank you muno wa kumenya asante sana thank you muno asante hello Inoro kwero atia sina mambo habari ya masiku mimi niko salama Karafu ate hello nakwambia daru tuko sawa mshukuru tu sana kwa maana wengine sasa kwangu akikula kama wiki moja ama wiki mbili Wala kitu na nafura kuna mambo mengi aongea na manza sisi tunaenda wajitanga wanda wakati ile tu anatoa manguo unaanza tu kumubapasa mfurahisha nkampea keki lazima nindi akaanza kusekaseka msikasika magwaka hiyo vitu vingine yote akaanza kufurahi soi sasa ambia watu wa Lumuru amke na nisi watu wana nimesikia kwa hapo tu lakini amebodrea mwambia nazi waji ikiwezekana mwambia anakanyanga bucket ya green. Asante, thank you Karafu. Mzee Mwangi Njowo kuna wakamanu walitoka hapo saa hii na aya sawa wacha maseke mogorino na watu alafu mbona wacha kusalimiana saa hii reke tombe tutige kugeithania thaa ici Karafu mathaa ma kugeithania meho hello yes hello Inoro vipi kwero atia ziko kama so hii ete kimte kuma kagumo kimte we nawe ni urite muno we zitikio ndagecoka due to public demand ninaambia kwa tu niwasalimie Inoro siwache niteki time kwanza niwasalimie wote kutoka Kagumo. Kusalimiana tutasalimiana. Kuna topic tunaongea. Wewe si ndio nataka kuchangia hiyo yenye tunaongea leo. Niambie sasa. Mama anafuranga ama ni wewe unafuranga? Sasa hiyo ni part and parcel ya sisi wote. Aya, hiyo inakuwa ni 50-50. Kila mtu na wakati wake. Ama namna gani? Ati kila mtu na nini yake?
na wakati wake. So wewe kuna time inafikanga inakuwa ni wewe umevura kuvura? Si ndio? Unamvurianga for how long? Saa hiyo asini siku moja tu, siku mbili, hiyo maneno inakuwa imeisha. Alafu mnaongea aje hiyo time umemvuria, mnaongeaga aje sasa? Sasa si unajua lazima anakuuliza ni nini hiyo ilikuwa imetuma unamkasirikia hivyo mpaka umuongelezi. Sasa unamuelezea. Na yeye ikifika wakati wake. Unajua lazima unambembeleza pia, umuulize pia wewe ulikuwa umenifuria juu ya nini. Hiyo ni part and parcel ya relationship. Kwa hivyo mtu asituambie ati afuri yangu. Hiyo basi kama afuriwi apendwi. Hakuna mapenzi hapo. Mtu anakupenda atafanya kitu yoyote. So mtu mwenye anakufuria huyo ni yeye mwenye anakupenda kabisa. Si ndio juezi umefanya kitu imetuma akasirike, na hiyo ndio inatuma asifurahie. Sasa anaona hata badala ya kuongelesha tu anyamaze tu hivyo. Wewe kama ni mtu mwerevu utaanza kujiuliza tu vile huyo mama amesema. Mtu amenyamaza, unajua ujui Kenya amefikiria. Ama Kenya anafikiria. Si afadhali ule mtu anaongea, mnajua mahali mnaendea. Sasa kuvura inasaidianga, ina solve anything? Inasaidia juu ya nini generally? Sasa badala ya tuanze violence. Unajua kwanza hiyo na kizungu tunaitaga feuding. Mnapigana lakini hakuna ati maneno mnarushania ama vitendo. Hiyo inaitwa feuding. Nimeona. Sasa unaona hiyo inasaidia juu ya nini? Itatuma mtu ajisaure. Enyewe. Ajisaurania jiulize kwa nini inatuma mpaka nafuriwa hivi. Enyewe. Unaona hiyo hata ndio mzuri by the way. Nimeona. Si hata mtoto akifanya vibaya unamnyamaziaga na kuita dadi ya umuongeleshi, anajiuliza kwani nimefanyia dadi nini? Ni nini nimedu? Good. Otherwise mimi niko fiti, salimia wale mabisto wa pale Kagumo. Sawa, na hata najua wanatusikia sasa hivi tunaongea hivyo. Wasalimie sana Kimte. Sawa sana, usalimiane huko pia. Asante sana, big up. Sawa, you too. Asante. Hello. Hello. Kwero atia we mwega? Mwega sio. Karibu sana, turaria nao. Bali nambo na Thirwa, ino ni Thirwa nene. Thirwa. Ndake na moni thimu yako kugira kwa Inoro. Karibu sana Thirwa. Thirwa mwena uriko? Ni de farafara de haha ta ogiri. Ni de guta bia de Nairobi twa no ino to athikiriria. Akiri uhoro mwega Thirwa. Riu Thirwa witu we ni uvuragirwo na ni mutumia kana we ni uvuragira mutumia? Leo mutumia kwanza itwe nawe ni afurire koja. Pole. Unjitikirie guthekerere kidogo. Niki ufurirwo, niki urekire? Arekire kwa tufisha mwili tukiandumire na tumite kimakosa hai. Hayayayaya. Leo aje ufurire ni anda kolishiri mwini yake akanyemia ino bia mioe kibra ino si mioe. Ya dauda ki mwini yaku. Kwa kweli ni gutumeto no itumeto kimakosa. Wewe goja kimakosa ati hau hatire kimakosa tombe twitikire. Yari kimakosa tondu hari ni atia dakwite nake atumagira mundu wake mbica. Akitumira hondo atumira mundu wake. Tondu acio kitukiura nginya thimu nake no ndaigana gwitikira. Riu nginya thaa ici nie. Tayari yake alivyo na tikido ndio mai maga baga heo ndio kika heo kwalirio haya ona woria tauro weho ka woria kiria iha ukareherwo kanegererio na de tikidita heo no kwalirio diaririo tasirio ni gani riu ogwikatia ni urabanga gukorwo kimwariria kana urabanga atia ni amwariria no kayake igua riu ugwika atia tondu riu we ni ugicema ugikorete nguri-ini iyo ani mwenye ndari ya kuma tondu ndari ya kumwaria ndarajarĩria ukarigo akinya hau mundu ekaga nani akinyitite na mahĩtia maria matari makwa haiya riu ugwika atia riu muthuri riu urabanga atia mission to ni njui ni umibangite ri ni ndibabangite muno ndatuirwo na buruduriria ngari pole sana. Wacovu uhoro ucio ni ugatwira uria wekire ati
Sawa. Ni ugatwira uria wekire. Sawa muthuri ndakena muno geita maita mega. Thank you muno Thiru, asante sana. Asante. Thank you. Cio nĩ mũbũrĩre ũcio ndagĩka ĩno tũraria nake ta maka nĩ mũbũrĩre mwathani. Oi Ngai wa arũme tũiguĩre tha karĩ arũme mabũragĩrwo we atumia mũtibũragĩrwo nĩ athuri anyu. Aca atumia twĩrei kaĩ mũtabũragĩrwo inyuĩ. Ere kũnjĩra atumia mũtibũragĩrwo. Agoja kaĩ atumia matabũragĩrwo athuri matibũraga. Hello no. Hello. Kwero atĩa wĩ mwega? Utie na oru to. Na ona niĩ ndie na kaũru. Ukaria na Wagaci. Wagaci? Karibu sana. Kuma Murera. Murera kũrĩa Juja. Ni kũrĩa Ndaraca. Ndagĩkuona mũthuri. Kaĩ wĩ mũbũrĩre tondũ akĩaria na ihoru ũguo? Ndanahurĩrwo ũcio. Itũĩ maũndũ maya matigaga thĩinĩ wa mũtũ. Wabũrĩtwo nĩkĩ wekĩte no nga wakĩrĩ hihi na mahĩtia? Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na mahĩtia tondũ wa rĩrĩ. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ na ndũgũkũme thikũ ĩyo. Wamenya ndũgũkĩia. Aca. Na ndũgĩgetekia atĩ ũkĩone hĩndĩ ciothe. Nĩguo hau nĩ ma. Nĩciagaga na ikoneka. Rĩu rĩrĩa ndagĩũkire itarĩ kĩndũ-rĩ, no gũtiararĩ. Atĩ no gwĩka atĩa? No gũtiara kĩrarĩirwo. Ndahurĩirwo thikũ ta ithatũ. No ũndũ wa gũka ũtarĩ? Ndoya ndoya matigana. Ngai woye. Afurire ihinda rĩigana atĩa mũndũ waku? Tũgũthiĩ nginya thikũ inya. Aya mũburanĩire? No ũndũ ũyũ ũkĩrĩ mwega-rĩ. Woka mũgeni ona ndangĩmenya tũkwaranĩria wega mũno. Tũgacoka twakira. Wewe ngoja mũgeni hau mũkaranĩria wega no athiĩ? Athiĩ tũgacoka ũrĩa tu. Haiya. No ndangĩmenya. Mũgeni ndangĩmenya ũrĩa harathiĩ kamũthako kau ũrĩa karathakwo. Na nĩguo gũbatiĩ ndeto cianyu itibatiĩ kũmenyeka nĩ andũ othe. Na inyuĩ-rĩ thutha wa gũburanĩra ũguo nĩ mũgũcoka mũikare thĩ mwĩrane rĩu baby hathire o haikarĩte o hahana ũũ? Nĩ tũgũcoka tondũ ndakĩgĩa tũindo-rĩ ũhoro ũcio ũgathira. Tũkaragia ngakwĩra rĩu twĩkaga. Na hĩndĩ ciothe itigĩkĩoneka. Ngai ũcio nĩ agĩthũka tondũ rĩu ũngĩkĩaga biũ no mũndũ nĩ athiaga ũguo kaga. Andũ aya njohi-rĩ matiganagĩra ona mũthĩnjĩre. No mwekĩre wĩ ũtũrĩ muhe. Matiganagĩra? Matikoragwo makĩigana. Tondũ ataraga maimũ no ndataraga yani mahe. Expectaga o kuona hĩndĩ ciothe no rĩrĩa ũkaga no ti othe makĩhana ũguo kũrĩ. Na rĩu tawe rĩ we wanakinya handũ ũkamũbũrĩra ũkarakara ũgabura ũkauga ndikwaria? Ndanakira onani. Nĩkĩ gĩathiĩte na mbere ya gwĩkĩte atĩa? Rĩu ndigĩte nguo hau ihũũ. Ageni agĩire mĩhang'o mĩingĩ na nĩkĩo ndĩrenda gũgekĩra rũciũ ndũĩ nguo ĩrĩa gĩkenagia mũndũ. Mwĩra nĩkĩo ũtanahũ ngakĩra andũ ndũnahua. Ngĩire mĩhang'o mĩingĩ ngakĩrakara mũno. Kũria ĩyo na nĩ responsibility yaku nĩkĩĩ gĩatũma wagethie. Tũkarehanĩra igũtĩna mũno. Tũgaikara nginya thikũ ta ithatũ tũtagwari. Nĩ kũrakara? Nĩ tũrakara. Nĩ gũcoka kũria nĩkĩĩ gĩathire na mbere kana onake ekwamua gũgũkirĩra? Rĩu ndabura biũ-rĩ agũka gũthaitha. Aya ngĩmũthaitha atĩ hĩndĩ ciothe tũtauge atĩ no niĩ ndĩramũtha thaa ciothe ciothe. Atakuona mũndũ ũyũ-rĩ onake nĩ kĩrĩa no rĩu ingĩikara haha ndiko-rĩ maũndũ rĩu nĩ magũthiĩ matĩri akĩruaga no ndingĩkũmuonagia atĩ thaa ciothe nĩ kũmũthaitha. Thengiũ mũno ndakena nĩ kwaria nawe. Na niĩ nĩ ndakena mũno. Asante sana. Ndũkĩgeithia andũ a kũrĩa Ndaraca? Nyambe njĩre Kĩnũthia-rĩ aikare mũtambo-inĩ wacio wa Inoro.
Kwa ino. Yoke jire Simon Mwaki waga. Kuria Keni. Kuria gatara kwa. Akanyege nyoro mutambo. Aikare mutambo ine wa igo. Kabisa. Todo hau ete ohe na kia mauru. Atiri horo. Gethegio muno. Asante sana. Asante sana. We wanavulirwo ni waku? Mwavuranĩire ihinda rĩigana atĩa? Niĩ rekei njigue, tarekei njigue we wavurĩirwo ihinda rĩigana atĩa. Wagathoni ababa muheria ngĩandagiragia gũkĩ na ngenda thĩndĩagaga mũtegi matharau marĩa ũnjĩkaga ndũrĩmenya towe wiki thĩno iragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩ mo marĩrĩa nganogio nĩrĩo kanjethaga na gĩcinga umaga wĩra-inĩ hana kĩondo nĩ mĩnoga na meciria maingĩ ũkahingũrĩra ũthiĩte toro nginya irio cia nda baby ndũngĩhe iragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩ mo marĩrĩa nganogio nĩrĩo kanjethaga na gĩcinga Kimu wa Kĩmani ũyũ akaigua tarĩ mo magi nyũmba nduonaga kadĩ mũndũ tondũ nĩ wahikirio nĩ thimũ ona ngwaragĩria na ndũngĩigua gĩchati Facebook na Twitter iragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩ mo marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga rĩmwe nyinũkaga ndĩte ihũngũ ndĩharĩirie gũtonya mũgũnda na kũrio kwenda atĩa ũnjĩraga nĩ niĩ ndĩkũng'ombecia nĩangame ngiragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩ mo marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga Man Mwas no ũraigua ikeniwe nduonekaga mũciĩ ũndigaga nyũmba ndĩna ciana mũgathiĩ mũgithi na rataku ngarara ngĩtara mĩitĩrĩro iragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩ mo marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga Kahuho wa Wanjirũ ũrĩa ũkagiria gũkũhoera tugarũrũke cia wa mariro itanarirũka na wathiĩ ũguo mandikũhe ngoro makerũrwo na umbuthĩ rĩngĩ ngiragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa ũgatharũka ngoro-inĩ ũkaigua tarĩ mo marĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga Gathia Kawanjeri no ũraigua wapi kule mũrĩithi wa Kwĩrũ salimia Matomat sana wapi kelele Alisente weka kitu baba unasikia Maina wa Afro Country Studio salimia Karish sana
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Umega James. Njĩtagwo Jeff Kuria. Ati Jeff. Wa Inoro. Yes. How are you? Fine, thank you, sir. How are you doing? Kwega muno. Wewe wĩtagwo James yo? James Mũrĩithi wa Kang'ara. Doctor. Aya, ala. Weri, thimũ yaku nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Ĩni. Tamba ũthikĩrĩrie twakũhe nĩ cigana? Twĩna nyoka bi. Wa kĩawa. Wake maitũ. Kĩawa ũhoro waku. Wakwa nĩ mwega. Nĩwe twenda gũkoma ũkũnengera ciaha 100,000. Igana. Igana rĩmwe ka. O rĩu kĩroko Yoro rĩu kĩroko. Ona cie thimũ-inĩ rĩu ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi mũthĩ twahe mwega. Mũthĩ twahe. Ndakwĩra we nĩwe wĩna 100,000 mũno James Mũrĩithi Kang'ara. Nĩ thayũ, ũthuri thayũ. Thayũ. Shesheni hakuhĩ nawe. Oh yes, ndereti no ĩragĩthiĩ na mbere na thank you mũno. Thank you nĩ warathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Nĩ thaa 7:36 gũkũ na kweti kũngĩ nĩ kwa Inoro kĩroko gĩkĩ kĩega. Thank you mũno, ndĩrakena nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo gĩtwarithania na ithuĩ. Thank you nĩ tondũ wa gũcagũra Inoro. Thank you nĩ tondũ wa gũikara mĩtambo-inĩ. Ũndũ ũcio kangenia na ngakorwo ngĩkena mũno. Ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ ũgũrire tigiti waku kũrĩa kwa Mpesa Maisha nĩ wĩbangire angĩkorwo ndwĩbangĩte angĩkorwo mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi Chairman OGW nĩ arega kũhotana ciringi 100,000 we nĩ kĩĩ kĩngĩgirio onawe ũkorwo ũkĩgeria ndenda kũigua kana nĩ ũkĩgũrire tigiti waku. Ririkana ũmũthĩ nĩ kwa ciringi 1,000,000 kũrĩa kwa Mpesa Maisha. Paybill number wĩkĩre 525241, account name wĩkĩre kiugo Inoro, naguo tigiti waku ũgũre wa ciringi 100. Maũndũ maku makorwo me sawa hanyũka thiĩ harĩa ha paybill number ĩno ya 525241, account name ũgwĩkĩra kiugo Inoro, tigiti naguo ũgũre wa ciringi 100. Ũhoro ũcio nĩ ũgũtũkenia o nawe nĩ ũgũkorwo wĩ ithabu-inĩ. Ta rĩu rĩ ũngĩgĩtĩkĩra gũikara oro hau no amenya ona ndwĩmenya mbeca harĩa cirakĩingĩrĩra nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Niĩ ndĩngĩgũthaithana no ngũrie tu tafadhali thiĩ hau ũgũre tigiti waku na wĩikare wĩ sawa. Ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoria wega, nĩ ũrĩ wabũrĩrwo nĩ mũtumia waku? We wanabũrĩra waku twambĩrĩrio na hau. Nĩ ũrĩ wabũrĩra nĩ mũtumia waku? Wanabũrĩra waku mwabũranĩire ihinda rĩigana atĩa? Gwathire atĩa? Kulienda namna gani? Maina baba kũithengio mũno. Ndakuona. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Pirex Peter onake ndamuona. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Dr. Catherine Wanjũgũna. Thank you Dr. Catherine Wanjũgũna. We waku nĩ ũrĩ wamũbũrĩra? Mũthuri waku nĩ ũrĩ wamũbũrĩra? Angĩkorwo ndũrĩ wamũbũrĩra we nĩ arĩa gũbũrĩra. Mwacũbire ũhoro ũcio atĩa? Mwacũbire ũhoro ũcio thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Gũbũra gwake kana gũkira rĩ nĩ gwacũbire kĩndũ? Harĩ na kĩhonia kakĩarĩ oro ũguo. 0722 200 720 nĩ ũrĩ wabũrĩra mũndũ waku? Hello Inoro. Hello, ina vedi. Kwerwo atĩa Mwangi Ndawa? Nĩ Mwangi Ndawa kuma Subukia. Na ngakuona mũno mũnene. Nĩ kĩkoragwo kawaida. Atĩ? Mweri ndũngĩthira. We tiga itherũ. Mweri gwaku ndũthiraga ũtabũrĩirwo?
mweri ũngĩthira tondũ mahĩtia matiagaga. Koguo tũngĩ conclude wĩ mwaganu no tũkorwo tũtiahĩtĩtie mũno. No kũbura kwa thikũ ithatũ. Agacoka bomu. Na hĩndĩ ĩyo agĩbura rĩ, egũkorwo agĩbura nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tũmahĩtia tũtiaga tũnini. Nĩ tũmahĩtia ndĩ na inegene rĩtiagaga. Egũkwĩra nĩ ũranegenire. Rĩu we ũgoka ũkundĩte kĩrĩa ũkundĩte ũkanegena. Rĩu wanegena rĩ. Mahĩtia makonekera hau. Nawe rũciũ rĩ. Wahĩtĩrie ndĩyo nawe nĩ gũkira thikũ igĩrĩ. Wacoka rĩu mũgacobu. Rĩuguo nĩguo kũrĩ. Rĩu rĩ gũkira nĩ gũcovaga ũndũ? Rĩu ndĩyo meme nĩ megũkira ona mona nĩguo kũrĩ. Mahĩtia moneka rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kũbura gwa thikũ igĩrĩ, no andũ maririe maheni. No mahenanirie? No mahenanirie, Caitani nĩ aceraga mũno kũbura-inĩ. Hau ndũkahenio nĩ mũndũ. No kĩrĩa njerega wakũria matwĩre. Thengiũ mũno mũno ngakena, asante sana. Kabisa. Thengiũ mũno. Haya, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ gwake gũtiburagwo, no atũhenirie. Na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma atumia matiraria. Na nĩo maracukwo mũno mũno haha nĩo maburanagĩra. Atumia nĩkĩ kĩũru? Kana nĩ kũigĩrĩrwo mũraigĩrĩrwo andũ a Ngai? Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, wĩ mwega we? Rĩkoragwo na cohie. Tũkaria naũ? Mũkaria na Mwangi kuma Kĩharũ Mũrang'a. Mwangi wa Kĩharũ. Kĩharũ nĩ kwega? Kĩharũ nĩ kwega mũno. Ũngĩingĩra ndereti-inĩ rĩ. Mũtumia ũngiuga mũcida niĩ nĩ ndahurĩrwo nĩ wakwa na nĩ ahuragĩra ona rĩu ũcoka ũkamũhe ihinda hũcũke. Rĩu mũkaranĩria, no ũngiuga mũcida na egũburanĩra rĩ. Atumia nĩ namba. Haiya. Ndũngĩmũcinda gũbura. Ndũngĩmũcinda. Haiya. Nĩ namba. Rĩu ngiumĩra ndereti-inĩ rĩ. Akĩraga rĩu ũgacamindo wendo waihera. Kaĩ ũraherithio brother? No wega ũgĩtwĩre nĩgetha tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩndĩkĩendete mũno na mũtumia wakwa nĩ akĩendete twĩ nake haha. Koguo ndarakũherithia? Aca nĩ karũigo kau endete nĩ akenagio nĩko, no ti ciugo atĩ aiyũkĩtio ũguo. Nĩ tũngĩakĩmaka korwo nĩ ciugo rĩu nĩkĩo tũkũragia nĩgetha tũgĩgũteithie. Aca rĩu rĩ. Twakĩigua kau nĩ tũgũthaka. Ndakena mũno thimũ kũingĩra. Ndũrangeragia ndaingagĩra. Rĩu ndĩakĩingĩra na karibu sana mũciĩ wa Tugi na Otana brother. Nĩguo? Sawa. Asante. Egeithania Kĩharũ mũno. Thank you. Nĩguo ithania mũno kwa ndĩ. Asante. Haya. Kĩũria nĩ kĩu. Ũburagĩrwo nĩkĩ? Wabũrĩirwo nĩkĩ? Pana niĩ rĩ ngwenda kũigua kuma kũrĩ inyuĩ. Ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ inyuĩ niĩ. Wabũrĩte nĩkĩ hĩndĩ ya wabũrĩte? Hello. Hello Inoro. Hello Inoro. General. Wĩ mwega? Wega mũno. Tũraria na baba witũ. Kuma mũciĩ mũnene wa Gĩtũiga Mahiga Thaya rĩ. Ego Maina wa Ngara. Karibu sana. Rĩu Maina rĩ. No wĩ mũburĩre mũciĩ nĩ kwega? Mũciĩ no gũburĩtwo ndagĩka ĩno? No kariũa. Tũraria ũhoro wa gũburanĩra mũciĩ. Ndigũcangĩra ndereti. Rĩu na ithuĩ tũtigũgĩtĩkĩra. Angĩkorwo ndũracangĩra, rĩrĩ nĩ ithaa rĩa gũcangĩra ndereti. Angĩkorwo nĩ ũramenya biũ ndũrĩ na matirio, ndũratũteithia thĩinĩ wa ndereti, tigana nayo, nĩ ũkũhũra ithaa rĩa kwarahũrana. Sawa? Ũguo nĩguo twĩkaga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahũra na nĩ ũramenya biũ ndũrĩ na matirio, ndũrĩ ũndũ ũratwĩra, no ndenda kũgeithia. Hiyo sitaitikia nayo, hiyo hapana. Hello Inoro. Inoro. Wĩ mwega maitũ? Niĩ ndĩ mwega. Tũraria naũ? Na Hana Jerry. Hana Jerry nĩ athiĩ na nĩguo gũkĩte wega. Hello.
Hello Inoro. Hello. Asa, niki 0722200720. No, kigira kule kwa Mbesha Maisha, pay bill number ni 525241, account name ogwikira kiugo Inoro. Jehova kegunye na mwethariro wakwa oyo turaga gitini ndungitegetuka ngwithaga ndivei njega ya muhihano wakundo tumaga kugie na mukunguyo ngoro iria ciana tungana na wega waku ituire cithundukaga miumu mieru gutire undu ngewangenirie toria ndatobokirie ngoro eno wega-inĩ waku gutire muthenya wa kiguni toria tumiranirie na tukihocania ngoro na riu ni wanduĩkĩire mothe wahoreririe ngoro eno ta guoya wa kagondu gutire wecirĩtie no ngwĩrĩrie mandora monaga mwatũka wa mawonje hĩndĩ ĩrĩa ngoro yakwa yatarũrangĩtwo na githĩ towe mũmĩgathĩkania rĩngĩ nĩ thengio ndwandigire harĩa wangorire nĩ wega nĩ gũtuĩka kĩrĩa ndanyoteire gũtirĩ ũndũ ũngĩ wangenirie torĩa ndatobokirie ngoro ĩno wega-inĩ waku gũtirĩ mũthenya wa kĩguni toria tumiranirie na tukihocania ngoro na riu ni wanduĩkĩire mothe wahoreririe ngoro eno ta guoya wa kagondu kongerere faine okou gacigĩrĩra-inĩ gakwĩmena ũmũthĩ ngũgwĩta kĩhoti ũtaremagwo nowe tu wangarũranĩirie mũtũrĩre gũkenererũka nĩ mũndũ mũkwĩhoki we Ngai ũtangĩgomanio gũthathaio gũtirĩ ũndũ ũngĩ wangenirie toria ndatobokirie ngoro eno wega-inĩ waku gũtirĩ mũthenya wa kĩguni toria tumiranirie na tukihocania ngoro na rĩu nĩ wanduĩkĩire mothe wahoreririe ngoro eno ta guoya wa kagondu githĩ ndwanginyĩrĩire ndorete rĩũrĩro kwaria ma ndakirie gwĩthirima mũtino hĩndĩ ĩrĩa matũ makwa matendaga kũigua mũgambo waku ũkĩheherera ngoro ĩno wahũmũkĩire ngĩiguo ndũngĩitarĩ ndaigua ũhono kanio waku ũkĩnjarĩra ngoro gũtirĩ mũndũ ũngĩ wangenirie toria ndatobokirie ngoro eno wega-inĩ waku gũtirĩ mũthenya wa kĩguni toria tumiranirie na tukihocania ngoro na riu ni wanduĩkĩire mothe wahoreririe ngoro eno ta guoya wa kagondu na tondo rĩu nĩ njamĩte ũtugi waku nduĩte itua kwĩrigicania na wendo waku hotithia gũkwaragania ngoro-inĩ yakwa we nĩwe gĩkeno kĩrĩa gĩtabuĩragia na tondũ wega waku ndũrĩ wagagaya gũtũra hocetie mwĩhoko wakwa gwaku gũtirĩ ũndũ ũngĩ wangenirie
toria ndatobokirie ngoro eno wega-inĩ waku gũtirĩ mũthenya wa kĩguni toria tumĩranirie na tũkĩhocania ngoro na rĩu nĩ wandwĩkĩire moĩ wahoreririe ngoro ĩno ta guoya wa kagondu gũtirĩ ũndũ ũngĩ wangenirie toria ndatobokirie ngoro ĩno wega-inĩ waku gũtirĩ mũthenya wa kĩguni toria tumĩranirie na tũkĩhocania ngoro na rĩu nĩ wandwĩkĩire mothe wahoreririe ngoro ĩno ta guoya wa kagondu. Halo? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Agnes, wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Thika, Makongeni. Wĩkaga atĩa kũu Makongeni? Ndugaga kahoteli handũ. Kahoteli getagwo atĩa? Amelis Hotel. Ke haca? Okorwo nĩ wĩ Thika Makongeni BGT-rĩ. He kanitha wĩtagwo CCI. Thutha wa CCI-rĩ. Nĩho ndĩ handũ habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo nawe nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ĩno ya itonga cia Mercedes. Mĩkawa ndĩraka ociki. Rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi mirioni 3. Wendi kũrĩ Ngai tondũ nĩ iguaga mahoya na agacokia. Kwanyu mũciĩ nĩkũ? Gwitũ niĩ nĩ Kangari kũrĩa njiarĩtwo. Hanyu nĩ hau Kangari itũũra rĩrĩkũ kana nĩ kwao? Wĩtagwo kwa Mwangi wa Iragũ. Beti kũrĩa umĩte nĩ nĩimba itũ. Beti sawa. Gwitũ nĩ mũrĩmo ona kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Geithia mũndũ ũmwe tũcamanie rũciũ. Andĩ na mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia. Kwerwo atĩa? Rĩu mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia mirioni 3 handũ. Nĩ wega nĩ kũrĩa tondũ niĩ ndũrĩte ngeretie mĩaka mĩingĩ na thiĩtarĩa. Rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩ tũrĩrĩa. Akĩrĩa na nĩ ndaigua wega mũno tondũ ageria rita rĩmwe niĩ ngũgeretie matatũ. Reke tũcamanie rũciũ. Thengiũ. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Samuel Mutuma, mkazi hapa Nairobi. Mimi ni mmoja wa washindi wa shabiki.com na Aviator. Nilicheza na shilingi 500 na nikaweza kushinda 1.4 million. Huu mchezo wenyewe nilipata pale kwa mamori wangu pale mtaani, wakiongea wakaniambia wanashinda. Sikuamini, ila nikasema tujaribu mimi mwenyewe kisiri. So nilijaribu mimi mwenyewe nikajipata nimeshinda hizi pesa. Mimi nahisi nina furaha kubwa kabisa ambaye haina kifani. Hizo pesa zitanisaidia pakubwa sana. Hizi pesa ningetaka kuzitumia kwa mradi ambao nilikuwa nimeanzisha, ambao ulikuwa umekwama kidogo. Ningeambia watu wacheze, hii si uongo, it's not a scam, ni real, is the real deal. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ni
Roro ne brand new ne rwa Nyarari ya Muranga rwitagwo kuruhia. Very nice. Roro ne rwega na kairetu gaka ni karathie wega. Kairetu gaka gegwitwo Nyarari ya Muranga ri. It's doing very well. Huyo anafanya vizuri, yako sawa kabisa. Sorogeto kinyeria wega riu thaa ici itigitie ndagika o ithatu ni ndagika ithatu nigetha ikorwo kihanda wega thaa 8 guku ni kwa Inoro. Good morning. Na ngehoka no uthiete na mbere na gututhikiriria ndio uratwamukira wi mwena gani. Asante wacagurite Inoro, we uratwamukira wi haria hothe uri. Asante sana. Ceceni yaku nawe nitukenaga riria ona twaigua ni uratuthikiriria, riria twaigua ni twendete githemba kiu, uthiri kindu gitukenagia gukira kiu, no horo cio gakorwo wi mwega. Thank you muno ni gucagura Inoro, thank you muno ni guikara mitambo-ini ona iguru oguo ri. Egyo ni tondu wa gukorwo wi shabiki witu mwega, na shabiki urathie na mbere na gukorwo agetha indo ciake kuria kwa Rembesha Maisha. Shabiki uramenya wega ati rucio kiroko kwina milioni 3. Muturire waku no ucenjie, wambie wega, wikare wega na maundu makorwo me sawa. Ni ngatho ndagicokia ngatho na ndumiriri ciaku no ndathie ngiciroraga na tareke ni wega ugathomaga ndumiriri nigetha ukamenya ona aria hi matarahota kuhura thimu ukamenya woni wao ni uriku. He mundu anyandikira hana ndenda muthikiririe anyandikira atiriri no thikiririe ndumiriri no wega ati for me Shohi, she kept quiet for a month after 30 years in marriage. I left that home 15 years to date and I have never communicated with that family again. Jitagwo Kafuthi wa Kiriungi. Ati amukireire o rita rimwe akimukirira mweri mugima. Muthuri nake agetua riu niguo wekai kau nani ndauma adigacoka. Akiuma kau riu ni miaka 10 na mahikanitie for 30 years. Akiuma kihiko kiu na riu ni miaka 15 ona atari ageria kwaria nake kuma hindi iyo. Ni moigwa matua maria athuri mathiaga uguo magakorwo ni metua. Aya, he mundu ajira atiriri ni Madam Mary, ni Madam Mary wakwa ri akiraga ta wiki igire ona kekikua na ni thina. Aya, we ni ukiragira waku, ni ukiragira waku we no gakira view na tajira ya atiriri hindi ria wakira ri ni hotaga gukorwo gisolve kindu onake. Ni odaga gusolve kindu oke onake. Hindi ya wakirira muthuri waku ka hindi ya wakirira mutumia waku ri he undu ukoragwo ukihota gusolve onoriku. Andu angai reke itwarie 0722 200 720. Wanakirira mundu waku wanamura bara ya Cold War ati ni gukira ndirenda kwaria nake ndikumwariria ndikwenda kumwaririo na hanini ni gukira wanamukirira wamukiriria ihinda rigana atia thutha wa gukira ri ndeto iria mwari nayo nake ri undu uria mwakiranagira ni undu waguo ri ni wacovikire kana gwacokire gugeikara atia. 0722 200 720 thimu ikire on. Hello we hello asa ucio ni radio arathikiriria. Hello Inoro, hello Inoro. Kurathia atia kai utarakiaria baba witu. Hello turaria nau Monica karibu sana. Ni ndanekora ukireirwo kana ukirite? Ni ndanekora gakora ru no thina ri nyake hurukire igija mungatheirie udamenyaga lo dakimakura dakamudambura wera ri di quality ni ngathetie no ni ndienda kumuonia. We ni wongathetie no ndurenda kumuonia ni ongathetie. Agakimenya yu eterwo thietoro
aba kũhinga mĩrango ahitha cabi agagĩũka ũrĩwe kwambia kũragu gathĩtie rĩu andũ marĩtwara makorwo maikarĩte ona ndahũmwo agĩkurimithio nyondo naigua rĩu no nginya ũrĩa ngũkirĩte no nginya njarige aya wekora gĩko-inĩ wekora ũndũ-inĩ ũcio ũgagĩkora nĩ waririe rĩu no gũkĩ ũguo rĩu nĩ mathaa mawĩra narakĩmenya akaja arĩndekia ndamanĩke ng'athĩti ndakĩmenya nĩ ngũcarwo nĩ wĩra na kĩrĩ akĩmwĩra nona ũrekire ira kana wĩkĩte arakĩnjĩra no ũguo arakĩnjĩra githie wĩthambe wakĩmĩra hwainĩ nĩndĩ kwĩra gĩtũmi nĩkĩ rĩu nani wĩra nĩngĩ nĩũgĩcererwo nakĩ ũgĩkinya ningĩ hwainĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu wetereire wĩrwo rĩ wakĩhe irio wega ũgakĩrwo hĩndĩ mũtikĩrĩ metha-inĩ gakĩrwo gĩtũmi nĩkĩ yo ngona tarĩ niĩ mũru kana tarĩ niĩ mwana wana nĩ tondũ rĩngĩ nĩ kaũndũ kanini tũngĩracũbire hĩndĩ o ĩyo rĩu twatũrĩte ũguo rĩngĩ mũkũmina mwaka ta mĩaka ĩrĩ rĩu ũtekũmenya rĩ ũgekora ho ningĩ wakora mũrango nĩ mũhinge rĩngĩ rĩu nake twaga kĩrĩ formula rĩ akĩrĩ facilitated rĩu formula ĩyo rĩu nĩ wahũthagĩra rĩu wekoraga nyondo-inĩ ciake rĩu ũrĩa ũkũng'athĩirie kana ũkũrakarĩtie kana gũkira rĩ ũgatigana naguo no nginya agũthikĩrĩrie na omwĩre okay thank you mũno asante sana haya we nĩ ũkiragĩrwo ũcio mũthuri nĩ angania atĩ akirĩra mũtumia akamenya we ndũrĩ mũũgĩ gĩeterera mathiũrĩrĩ akamũturumithia cia mwana ũguo mũthuri akaheana ũhoro ta kĩndũ kĩngĩ hello Inoro hello wĩ mwega niĩ ndĩ mwega biũ tũraria nao baba witũ na nĩ ũkwanĩrĩra kidogo nĩgetha tũgĩkũigue baba witũ mũthuri wa igĩkĩro kũrĩa Kamahũa nĩ ndakũigua rĩu ta njĩra atĩ wĩ mwĩke atĩa wendagia iratũ we atĩ mũtumia ehe akĩhurũka agĩthiĩ agĩgũtiga agĩthiĩ ehe atĩ nĩ ũmuonaga kaĩ ndathire kũraihu athire oro hau
nduraiguika wega na niguo wina rugano rwega baba itu tageria kuhura neno engi tageria guthondeka wega thimu yaku yakwira atiriri iko gitu na kenya miaka 42 42 years mwi hamwe akiurire niki kari kiwekire kai wahititie atia kai wahititie na njira hana atia kirakara ni ndakuigua akukireirie oro rimwe arafu ati thutha wa gukunyitithia akunyitithiria akiugaga niki weka augaga niki weka nigetha unyitwo yamurire ni kumuraga kuko kucyari uhoro wabo ore kumeda kanje muno na kitu hello ni ndakuigua yona ndaikeno iso ajana muthuri ucio ena rugano rwega muno no thimu yake ina gathina no arauga ati mutumia wake ni athire na athire thutha wa gukoma ikaranitie miaka 42 years miaka 42 me hamwe na mutumia afurire o rimwe na akiumagara kai guthiaga ati andu a Ngai hello Inoro hello we mwega kwega tukaria na baba itu wali na me kuma bere ati nau Maina wa Bereview karibu sana Maina kwire marakara ni magiukaga mokaga atia baba itu mokaga atiriri mutumia angkurota na guturumere na kana amenya ni maigirano niguo watikirwo waike mukonya meri aya ati wewe ukahura mutumia ni guturuma ni gukurota na guturuma leo muthuri nyorota gona agaturumu ni mugukirota na kuthii no libre aguturuma ri hello ndiakuigua wega muno nguthikireirie muno akinyite ha akinyite ha guturuma na gukurota na guturuma leo mathire magagiuka ukamuringa asa by any nature ona kungithia atia kaba ume othie ndukanahure mutumia ni haria rakijima ona hangikinya ha kaba ume othie thiku cia atumia kuhurwo ni ciathirire no wega ngwire oguo angikona uratuigua muthuri wa kuria Bereview thiku cia atumia kuhurwo ni ciathirire miake ori tha ici urohura waku ugu hanini thirikari ingindira nawe ungicemania na Simon Kibe kuria njera-ini citu menyerera dig encourage by any nature na tikuga ati athuri nio mabataire kuhurwo ona athuri matihuragwo violence thiini wa micii no violence gutirwagwo thiku ici na munyite kiu tondu ni njui mutinyitaga muno athuri hello Inoro karibu sana ni Hana karibu muno kwerwo atia kwanyu gutire na uru good karibu sana Hana we wakireire waku ihinda rigana atia we ni uri wakirira muthe tona ndimukiragira we niwe uhuragira ringi ahurira ndamuhurira tukaraniria wega no agacoka akanigi no ndamwira ndina gathina haya akinya ni haga ndamwira
andumire kindu ingiteithia nakio akahenia akanjike akandumira namba na cia agagutumira namba yake namba ati ni mpesa ikia nayo ndarora ngaga ritwa mpesa ndakora ni namba rĩu akandakaria rĩu ona ngũmũhũragĩra thaa ingĩ ndendaga kũmwĩra ndagacoke kũhũrĩra thimũ rĩu atigane na thimũ ciakwa. We hana tareke njũrie atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũthuri waku wa mbũri kana nĩ kijana mwĩna arata nake? Nĩ ũrata twĩnake. Ũcio nĩ mũndũ ũragĩthaka nawe? Nĩ gũthaka arathaka nani na niĩ nĩndatuĩte itua. Ũratuĩte itua rĩrĩkũ rĩa kũmũhikĩra kana? Etĩkĩra ũrĩa tũraranĩria rĩ nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe, no rĩu ndĩrona nĩ maheni matheri ta rĩu nĩwona tangĩmũhũrĩra thimũ ndekũnjaragĩra. Kĩu no kĩmaramari kĩrathaka na tondũ nĩ aramenyire nĩ kũhenia arahenirie rĩ no mũhũrĩra na mũtumia ũcio wa mpesa ararega kuoya. Na ngũrie atĩrĩrĩ maitũ, rĩrĩa aracokire kuoya rĩ nĩguo aroigire reke nĩ ngũrie ũcio ndĩrerĩte agũikĩrie ngarigwo tondũ ararĩ nĩ mũka. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe mũthuri wa mbere kana nĩ warĩ na gwaku ũkiuma? Ndarĩ na gwakwa ngiuma na kũu ndoimire ona ndoĩ ũyũ mwĩnake ndoĩ mwerũ ndĩrendaga kũmũtunia nĩ ũrĩa nake tũngĩhotana kana nĩ tũkũhotana kana tũtikũhotana. Ena mĩaka igana ũcio ũrendaga gũtiuni? Ena mĩaka 42. Koguo nĩ mwĩthĩ kidogo? Nĩ mwĩthĩ gũgũkĩra? Ngwĩciria nĩkĩo aragĩgũthakĩra. Ũcio nĩ mũndũ wĩna gwake? Ndarĩ na gwake. Wĩna ma? Ndarĩ na gwake tondũ kũringana na ndĩramwĩra ndĩmwethere mũtumia rĩ atigane na niĩ rĩ ararega aranjĩra niĩ nĩ niĩ arenda. Imaramari nacio nĩ ciohĩgire, gũtirĩ ũngĩkwĩra nake? We biũ nĩ ũrĩ wathi gwake? Aca ona ndithiĩte. We ũcio nĩ mũndũ ũragũthakĩra. Nĩ arathaka.